Kaguka akithio matini Naivasha. Ripota ruru ni rwa makinya wainia ndina we niwe itanira arume matienda mwatu kibege. Itwa koina ewe mwari uyu menya gote ikinya tanya kijwa iga kine nyikita murogi. Itwa koina ewe mwari uyu menya gote ikinya tanya kijwa iga kine nyikita murogi. Itwa koina ewe mwari uyu menya gote ikinya tanya kijwa iga kine nyikita murogi. Wakarede wa Daily na Simon Kamonde tugethirika. Iroro toko inago therero ke mondore na dutwe koinera yugo nore na muke kumbanerio nake. Kaguka akithio matini Naivasha. Ripota ruru ni rwa makinya wainia ndina we niwe itanira arume matienda mwatu kibege. Itwa koina ewe mwari uyu menya gote ikinya tanya kijwa iga kine nyikita murogi. Itwa koina ewe mwari uyu menya gote ikinya tanya kijwa iga kine nyikita murogi. Itwa koina ewe mwari uyu menya gote ikinya tanya kijwa iga kine nyikita murogi. Itwa koina e mwana kyoyo otige koina madago thaitha mundu ni obagirwo mukana mayo. Itwa koina e mwana kyoyo otige koina madago thaitha mundu ni obagirwo mukana mayo. Itwa koina mwana kyoyo otige koina madago thaitha mundu ni obagirwo mukana mayo. Moshu geithie wa mugunyi muthuri wa kiama na kegoci indira kwarerio kangirira kare wandaga itimo kwanja na tutire arika na tutioine. Indira kwarerio kangirira kare wandaga itimo kwanja na tutire arika na tutioine. Indira kwarerio kangirira kare wandaga itimo kwanja na tutire arika na tutioine. Indere tonagirima waturi ne kyoko igwa ngegano goikia migwe na vyakaine dire ndaga muthizo. Indere tonagirima waturi ne kyoko igwa ngegano goikia migwe na vyakaine dire ndaga muthizo. Indere tonagirima waturi ne kyoko igwa ngegano goikia migwe na vyakaine dire ndaga muthizo. Nenie ndathugumire Nairobi are biothe magitwarwo ni kigu na mitoka yothe gikirwo ceni. Nenie ndathugumire Nairobi are biothe magitwarwo ni kigu na mitoka yothe gikirwo ceni. Nenie ndathugumire
othe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩcoka yothe gĩkĩrwo ceni. Ĩkũruga ngima ũkaigua nĩ ũgũthiĩ, ndaruga nyama ũkaigua nĩ ũkũrara, kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti. Kũruga ngima ũkaiga nĩ ũgũthiĩ, ndaruga nyama ũkaiga nĩ ũkũrara, kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti. Ĩkũruga ngima ũkaiga nĩ ũgũthiĩ, ndaruga nyama ũkaiga nĩ ũkũrara, kaĩ nyama ĩtuĩkĩte mũrĩngĩti. Mũkawa mwathi aingaga rige na kũgũrũ etereire, kĩgumo kĩo kĩa inge na konji. Mũkawa mwathi aingaga rige na kũgũrũ etereire, kĩgurumo kĩo kĩa hinge na konji. Mũkawa mwathi ahingaga rige na kũgũrũ etereire, kĩgurumo kĩo kĩa hinge na konji. Ũrandũmĩire mũkaguo nĩkĩ okĩana ndũrethire witũ, nawe kabo ngĩandũmĩire kĩ gĩaku. Ũrandũmĩire mũkaguo nĩkĩ okĩana ndũrethire witũ, nawe kabo ngĩandũmĩire kĩ gĩaku. Ũrandũmĩire mũkaguo nĩkĩ okĩana ndũrethire witũ, nawe kabo ngĩandũmĩire kĩ gĩaku. Kanjora thuo Yohara Jubilee kayero iro mono ina andũ akarangatha Nyandarua handũ ya rũma. Asante sana. Etagwo Wachira wa Karangatha, rwetagwo mwari ũyũ thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 49 mũciĩ ũtugino tana Inooro FM. Gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha nĩ kĩambĩrĩria. Good morning na asante sana nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inooro FM ceceni yaku kũna. Ũmũthĩ nĩ twathoma Gĩkũyũ o wega. Yes, rĩu karibu nĩ Friday, na nĩ Friday ya tarĩki 16 mweri-inĩ wa Januari mwaka mũthikĩrĩria nĩ wa 2026. arĩa hothe ũrĩ, how are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo. nĩ tũmũkumia Yesu Kristo kwanyu kũhana atĩa. nĩ rairie mwaki, nĩ rokire kũmatha atugaitie nago nĩ ithayo ici, na ĩkorwo twacimatha tũcione irũmia moko, ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũcira matauga. Amen. Karibu sana tu live wa Facebook page yetu Inooro FM, kutoka YouTube Inooro FM, X Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram ne Inooro FM _official. Togwa tu WhatsApp channel yetu Inooro FM, ogethie kure kwa 22989 ucione mwana wa SMS kana ndumuri guhera nĩ gũtuona mwena ũcio. Twarĩrie reke tumenya we Friday yakwihana atĩa ũmũthĩ rũrũka ingĩha mĩario kanyia. Tũgĩkũheaga mbeca cia Changamkia Krisi, kũu nĩ kũmenya Inooro kũrĩithania wega. Reke tũgũtuge gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka, reke tũtuge andũ erĩ na ciringi 10,000 no ikorwo cia ciaku. Angĩkorwo no ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre *236 *236 ũkũũrio ciũria hũthũ mũno, ciũria cigĩmainie na Inooro FM, ũmemerekia wayo hamwe na memerekia arĩo gũcokia wega. Reke kũnengere mbeca *236 Athiri nĩ gũcokia ciũria nyingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota. Cokia kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, gĩa kana ũtegũtigithĩria. Na ũkorwo mũnyaka waku nĩ ũkũnengera ciringi 10,000 gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka. Tugaga nĩ gĩthaa kĩa mũmathi, gĩthaa kĩa mũthũkũmi. Nake mũthũkũmi tawe mũthikĩrĩria ndakainũke moko matheri. Hau nega na karibu sana. Ta ũguo tu tukahora hazo citũ kũrĩa tũrokire kũmatha. Reke favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ tũtikainũke moko matheri. Kenya na kũraya na Kenya. Good morning. Roro nĩtũkũina nawe mũthikĩrĩria, na tũkũina gĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũina na hinya. Angĩkorwo no ũrũme ikinya ta mũndũ wĩtagwo Mũcina wa Kiumista. Nĩnjũĩ nĩendete rwĩmbo rũrũ mũno na mũno hau gĩbungo-inĩ gĩa kerĩ. Kau nĩacokagĩra gĩa kerĩ na gĩa gatatũ. Hau ha gĩbungo gĩa kerĩ Mũcina wa Kiumista nĩakenaga mũno. Koinia. Ayuaga wega. Hau ha koinia.
Uneje tonya na ndothikireria. Hau hakinya ni gifungo gia keri ri. No nginya kuongera volume. Reke toine. Iroro toko inago therero ke mundu ri na ndutu ekoinira yugo no ri na muke kumbanirio nake. Iroro toko inago therero ke mundu ri na ndutu ekoinira yugo no ri na muke kumbanirio nake. Iroro toko inago therero ke mundu ri na ndutu ekoinira yugo no ri na muke kumbanirio nake. Kaguka Agedio Martini and Ibasha. Reporter Ronero Makinya Wainia Dina and Nevetanira Arume Matienda Mwatu Kebege. Twa koina ewe mwario menyago te kinya tanya kenywa diga keina nyikita murogi. Twa koina ewe mwario menyago te kinya tanya kenywa diga keina nyikita murogi. Twa koina ewe mwario menyago te kinya tanya kenywa diga keina nyikita murogi. Twende sana. Friday. Akatugeithia mucina wa Kiumi Stewart. Abikereria karibu sana Jetago wa Karede ni wa Deithi. Ethi ni baba. Na ni ndemwega ngeto kamenyererwo na ngareithio mureithi mwega Yesu Kristo ndoka tuthukume. Na ni Jetago Kamonde. Githaa giki ni kia muthukumi. Ni muthukumi Kamonde ni muthukumi ona muthikiriria witu. Iki ni githaa gitu ikihanda thaa 7 reke indo ikorirumitie moko. Otherwise how are you? Good morning. I'm very fine wa Karede. Friday. Reboro ingehe. Miaria nyihe. Mucene othire. Wega. Turatwekire tutiga gukorwo na mucene. Ni a Joy atarani. Ya wa muratha. Joy na Jomo. Maugire ongienda mucene ukethiririka. We ndogi mari uthie kuihuria. Medio gimo cio matigatugaire mbeca. No mehe guku Citizen ire hoti 96 gutire handu matararika. Na tige thungu murethie kou mwarie. Joy na Jomo. Tige thungu murethie kou mwarie. Ti mwakirio microphone mwire andu ne muthie mukere andu thai Citizen thai. Citizen za Katore ya mucene witu. Atare kiendo gatigwo na heno. Na makara ha muini wa gospel aho gwetwo Tess. Ate wenda mucene thiririka. Wenda mwago kuihuria. Cio ni murete na tona ni turamokereirie turamuteithia biu. Wiki icio igire turakorirwo na turamithondekera atuika kindu kingihuteka. Riu murete na kindu tuthondekete na wa Karede. Tigana wa Karede ukoretwo haha. Mutingirathikiririo. We na Jomo na ihara tianyu. Joy. Nduka tinde wira waku uko ni kuriunga ukaga uko thaa 4 na show ni ya thaa 8 nigetha tigire ni waingira Inoro TV ume Inoro TV ingira hot 96 ume hot 96 waingira we mwaro aume we mwaro ingira nginya mucie Radio Citizen gutire radio taingirete guku gutire reception yetakui ndukinderie kuria gukurihaga githoko giaku guku ni kuo kirabatarania we no wamenyekete nduri muthomu ukiheo gwa Gikuyu Hot 96 ethio ni andu athomu Citizen ni andu athomu Gikuyu thai ni guku Oko ne thai Goko no kinya koro we cigo irio ngiaria muno goko igwike hundu urauga ni iria wa Karede uga atumukumia Yesu Kristo irume moko ciaruma moko Ngai ateithia guciramata uguo no ti atri wa Karede ndangioka hambia kwa good morning how are you doing we have come here githongo goko getirutaga wira guku kurehagwo andu
akiria manyitire a very weak C. A very weak C. Atengitampo na nä D. Gũkũ kũrehagwo andũ a very weak C. C minus. Nona? A very weak one. Ta very joy. Kũrĩa nĩ A plain plus A kũrĩa citizen. Gathũngũ kau gakũhoya maĩ ndũgatingĩiguĩka kũu. Ũngĩhaco mũthenya ũmwe nĩ marũa ũngĩandĩka makũrega wĩra kũu. Kũu kwenda bensu na mũndũ ũgwĩtwo Cutie. Wanyita? Gũkũ nĩ a very weak C minus. Ũke tũrute wĩra na twĩyende tũkenyarane kwa gũthoma. Mwena njama mũtikemene nĩ kwa gũthoma. Mũke twĩyende tũrute wĩra. Twĩkĩonereria ona ũtarĩ mũthomu no wandĩkwa. Because no human is limited. Ithuĩ gũkũ Inooro nĩkĩo tũheaga mũthikĩrĩria hope. na nĩ tũĩ Ngai no akũrute From nothing G3. G3 agũtue Samuthini ũthikagĩrĩria gũkũ wĩine thenge. Gũtirĩ mũndũ mũthamu wĩina atĩ thenge no thenge. Atĩ muomboko A plain. A material mũndũ wa B material na A material ũtirĩ wĩina muomboko. Nĩ ũke gũkũ gwa C tũikare gũkũ. Citizen ũtige gũthiĩ gũthũkĩria andũ acio gĩthomo kĩao. G3 nĩkuo umĩte. From nothing to something. Tiga mwĩyondo toro. Mũke twĩyende tũtige kwĩmena. Tũrute wĩra Joy na Njomo nĩ ithuĩ nĩ twetĩkĩrie nĩ ndetĩkĩrire ndĩ a very weak C. Agĩkonyore. Very weak C. Inyuĩ mũtinakora mũbango wa ndĩndĩ Nyoro Mũrang'a. Nĩ mũingatagĩrwo bithi. A very weak C. Almost D minus. Mũke tũrute wĩra. Twĩkĩonereria kwĩ mũthikĩrĩria atĩ Ngai no atũme wandĩkwo na ũrĩhwo wega ona ũtarĩ na gĩthomo Joy. Na wĩre andũ kĩrĩa wanyitire kũu G3. Chana na Wakarende na Kamondo. Good morning Wakarende. Mũthikĩrĩria niĩ ndiaretie. A very weak. Wamenya ĩrĩa twanyitire C-rĩ ĩngĩthakwo nayo. Ti kĩndũ kĩraba kũhandwo withikĩa. Ndĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima mũkinyanĩru. Nĩndanyitire a very weak C. A very weak one. Ngĩtambwo na nĩ D plus. A very weak one. Ona ndiendaga gũthaka nayo. Mangeri visit kĩganio kĩu mamake rĩngĩ. Marutaga pointi. Na nuthu pointi nuthu. Nĩ D. Rĩu ndiendaga gũthaka na performance ĩyo yakwa. Rĩu niĩ Joy mũndũ we at least. We at least nĩ ngũthikagĩrĩria na he or have has and a half yaku ĩno yaku nĩ ĩronania at least nĩ wongereire. Wĩna very weak B. Thank. Very weak B. Ona ndiretĩkĩria Citizen. Thank. Ona B yaku. Jeff, Nyox, acio mena kĩndũ ta weak B. Na rĩu Joy Njomo Karwĩmbo nĩ a very strong B. Njũgũna very weak E. Very weak. Mũndũ ta Mũgĩkũnjo a very weak D. Mũgĩkũnjo very weak E. At least not to get rĩu ndĩrathikĩria Fidelis. Fidelis no akorwo na very weak A minus. Oh, Fidelis. Ĩrorete B plus. Not A. Gũkũ gũtirĩ A material. Yo, Inooro FM. A nĩ Citizen Hot 96. Mũhĩa. A very weak B minus. So kwa Inooro rĩ. Ũmarorete wholesomely rĩ. Andũ arĩa athomu nĩa. Hena Wakarende. Thank. No tũhe Karwĩmbo. Karwĩmbo no tũmũtare hau. Jeff. No tũtare Jeff. Ona mũndũ ũgwĩtwo Benjamin. Mũthimaga. Na Nyox a very weak B minus. Nyox. Gũtirĩ mũndũ aya angĩ othe nĩ twĩtĩkĩra nĩ favor ya Ngai ĩtũrutĩte from nothing to something. Rĩu Njomo angĩũka kũnjĩra rĩu nĩ gĩkonyore. A very weak C minus. Gĩkonyore. Gĩkonyore tũtwathomaga tũtwamahatha. Nginya point nĩ tũiganairie na gĩkonyore.
Athaithire na uru. Kuno iko ni ndirario mothe. Twaria nawe ndiye akageria kamero guku. Guku ni kwagerio jakagerio kamero ngaria. Na ingemenyeka ndaria uru ni kuhorio kahoragio. Muthikĩria nyaraigua no mũcogothi. Aragoteteire ha mũthenya ũngĩ. Ndaramenyaga wĩkĩ. Muthikĩrĩria. Guku ni muciĩ wa Tugi. Guku ni ukarorwo. No ndungĩra bũrũri. Ng'ang'a Njoroge. Ng'ang'a wa Njoroge very weak B but C minus. Very weak C minus. Ucio nĩ Ngai ũmũnyitĩrĩire na kanitha. Auga Njoroge na kĩ? Very weak C minus. Ĩngĩtampwo na yakwa Joy Jomo Gĩkonyore niona favor niwe dependa na gĩthomo gĩaku. Ona dependa na gĩthomo gĩaku. Ingĩaga gũka. Ya? Ingĩaga gũka. Gwabata karĩma. Ngoro iria ikurongoragia na aria magwetagĩrĩra nĩ ũrĩ meroagĩria hinya makombokaga ũtanderi marĩthiaga na morwo nĩ hinya Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũũra ngima werũ Ngoro ikaihũrwo nĩ ironda tũkona ta tũtagĩrĩire nĩ kũnyamario mũno no nĩ tũĩ tũgweterera nĩ ũkũgiria maithori maitũ Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũũra ngima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkia tũtigacaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku tũigaga mawĩra
mwihokeku basi Baza etagwo Stella Wangari rwetagwo tuhewetereri ruru thaa ithano muthikiriria etigetie ndagika 12 mucio tuginota na Inoro FM na asante sana ni gutwenda gutucagura hamwe na gututua ceceni yaku kuna thank you muno wewe live Facebook asante sana wewe kwenda gwetagwo YouTube thank you wewe X TikTok Instagram ko guothe asante sana ona we kinyete kuria gwa 22989 asante sana etamwetagwo Sunset wa Matara wa Karede rweboru mwabia mserere rwetagwo atia rwetagwo mwari uyu ni rwa wacira wa Karangatha mwari uyu ni ukorwo na YouTube guthuka mwena ucio by the way na wakinya hau uge watumwo ni wa Karede na Kamonde bas Michael wa ngatheti na atumia ake atatume mutambo-ini kundu gwitagwo kindu ku ni Nyeri County yes alright ni wageithio sana wa Karede thayo muingi etagwo Rachel Jenga Santa yes ni mimi OC wa 87 Junction Otero I want you na ndungiurira uguo tukwiragwo ni mutonyi ati ndukwira aciria nageithio ni mundu gwitwo Dr. Carol Mwangi asante na mundu gwitwo Drunken Shipping thank you Esther Thathi Rasta Girl asante sana na mundu gwitwo Wanga na Gacuwe na murata witu ngi gwitwo Mrs Grace othe maranjira megukuna matirauma wa Karede dereva mugoka Njoro wa Subukia amekusalimia Njogona wa Luthuli Rachel Jenga Santa na ni wageithio ni Sami Gunya wa Sam's Nails ni ndageithika arauga ni gukorwo ni ndiaretie gukumuthikiriria na we muira ni gukorwo ni acio waco ndigoragua acio wathoga ni magukora I don't care Michael Jogu wa Kibirigwi asante sana Jathi Mane kundu gwetagwo Ruby Zafrai over thengio muno na honorable Slafina Kenya Juida Rugo wa Dakaratu mutambo-ini Brumatigari Nyeri County mutambo-ini wega ta wega na mwitagwo Jenga wa Kigoco wa PCA ya Kangemi ona Wanjiru wa Bahati na 6 Justin Majira me haha thank you iwa Karede hena ndeto irathii na mbere guku nenda-ini ndiracamanirie nao hwai tondu na ndiraigua ni yahutia muno tondu ndi umwe wa andu aria mekaga uguo tondu thigari iria tukoragwo nacio guku bururi-ini ri wira wa muthigari ukoragwo wiki gutugitira okay na kugitira bururi gutugitira na kugitira bururi uguo wina right ya gukorwo thiete handu wa Karede ukahuruka no gakoragwo wi guaranteed ati gutiri ndungi gukora very true tondu kwina andu mena uniform maturaga guku maturoraga riu ri kwina kundu kurerekana na guku Nandi Hills andu ri marari handu magithaka puru utuko utuko nie ndi muthaki by the way ni ungienjaga nyumba ndi handu ndirathaka puru nie ndi fan wa pool ona we ni uwi ni wonaga nie ndi na murata ni thia ngahura igiri na hau niho relaxagira niwe nie puru-ini niho ndutaga content to niho njamanagia na mithe niho njamanagia na arata niho njamanagia na andu a muthemba wothe uguo nie maita maingi na ndainuka itakinyite mucii nyambaga kuingira ngugutha mugima ni ngugutha muthako mugima muthako mugima ugatheria hau riu ri gitumi kiria kingituma mothigari akore andu mena thayo wao ni gukena marakena o mundu kwina nginya macambiki matarathaka maihurite kuu ahinga murango aikarithia andu thia mahure bara na miuthi no na mite no ikiragwo macembe niki gitumi kia maundu mau marahanika andu acio no anga maraiyaga matiraiyaga no anga mararoaga aca no anga marari na funjo mahurukite oro uguo makire ikeno ciao makenyihia hwai na maikarite haria marakena na puru ciao thigari irauma na kuria iraumire irauma na micinga na iramatharikira ikimetagia national ID na waruta bado na waruta ukahorwo bado kwena umwe uraraga ati waruta ukauma ugathie umwe araruta arerwo atiriri ni umwe toka wende agethie kuma rorio wathie ku ni bara aracokio riu ningi wai bara na ni bara wa Karede bara irari njuru muno muno waruta thimu marambira marerwo mahorie thimu tondu thigari ici ni iramenya uria irenda gwe horia thimu nigetha gutikagio kuoya video na gutikagio gwitana na gutikagio kura na marahinga mirango korwo ni undu moru andu acio marekaga korwo gugiutha ni uru at least ona kaba mungirauga muramarutororire muramahura makiinukaga kana marari na siraha kana kindu ta kiu Minister wa Giteri
Kipchumba. Murkomen. Your police officers from Nandi Hills are harassing innocent Kenyans. There is video evidence to show the same. It is online, and I think it is time you take action as the minister wa internal security. No reure. Neoru. No reure. Tamwire atire na githungu. Reu netokwahota gugutrust ukataura. Netokwahota gugutrust. Will we be able to trust you? Angikorwo nawe niturakuonire, ndukiuge. Angikorwo na ithuĩ niturakuonire. Because we saw you urugamirire thigari standing on police sigithukia kwa Wamatangi when they are spoiling for Wamatangi riu kwenda kuga Wamatangi of tank. Okay. Can we trust you to discipline these police officers if we witnessed you urugamirire thigari guarding policemen as they destroyed property belonging to Kiambu governor Wamatangi. Na ararugamirire tondu nginya burudoza icio cirokite cirona kuratuika ni cia thirikari na aracirugamirira nginya cikoya ngari ona nitukiuga ni gwakarakire ni gwakagiakite kwa reri iyo ni nyumba ti movable no ikemomorirwo yeherio ngari iria movable muragire kumove ni muramomorire yake mo ate nginya gatinga koneka karanyita mwena omwe gakarunda kirori thigari ciaku cirathie cikahura raia wa kawaida thigari icio no tugothie nacio Singapore Singapore utigani witu no ganda niki gaiya no amenya raia ucio ni muraia wa kawaida urakora Kenyans mahoreire handu makiria maica mao ukoya mite ya macembe ukamahura na ti kumahura ni kumahura kumaunanga no amenya puru ibataraga ciringi 20 ukorwo ki relax for 1 hour ciringi 20 peke yake ni kuga mundu ucio na ndari na maundu maingi ma njohi ona hongeta ipoa ukai muthuri meciiko ta ici why would innocent Kenyans be harassed mekwao ti korwa mararwa no ikeno marakena guthaka puru in fact tondu tinginya njohi maranyuaga just go past time yao and muthigari mundu aranga nginya kuranga mutwe ndironire nyana ke irarangwo mutwe kari Al-Shabaab ona ndire ciragia ni Al-Shabaab initially ni Al-Shabaab ona then nikasikia ni police na thigari wa karende acio ne atomehitithirio matororage ni mehitithirio very sad no yo ndingirorwo akari ndikicite yo ndingirorwo no iria mangirora ri violence iria hona nikio na ne he undu wa karwimbo anjira ruci anjira maundu maria mothe marekwo ni ateti ti makuguna mu Kenya na ti makuguna na ti makunguna nie ni makwiguna o ene o tiga ndindi nyoro ima the rest ni hindi marehaira ona bara ici ciothe urona uria Wamatangi uguo marathinikanio ti ati mugunda ucio ati ni undu wi kwareri tondu atiriri tondu nginya ni araburizeirwo account ri kwareri o nginya mbia ni irakihingirwo politicians ni marahitia muno tondu riu bara ciao maratuingiriria ithue tondu thigari icio ni kuhuthirwo irahuthirwo ciuke ciranyarira muraia o ria mwaka uyu ngimetubatara aya Nandi Hills re OCS wa Nandi Hills re did you send your policemen to do this if not what action have you taken? Yes. Thaithana muthikiriria tigetie ndagika inya peke yake mucio tuginota na Inooro FM na ngatho cia mwanya nigetha giathirika umuthi ni Friday githaini giki kingi ni rwimbo na njira njega kirio gikane guikia request yaku kuregwa 22 baza no mbere ndathie na mbere gucaria mbeca ciaku umuthi ni Friday reke tukunengere mbeca cia weekend reke tugucokerie icira utherire na back to school na tugutugira ciringi 10,000 thiri ni imwe no guthaka changamkia Crusade yo ya thimu yaku muthikiririo hinya *236*2 *236*2 cokia ciuria cigemaine no memerekia wa guku memerekia guku na ni ugukorwo ukiingira kihitahitano-ini gia kwihotanira ciringi 10,000 tukirikira tabarira ya thiririka ni Friday itigo ni boro ingihe miario enyihe tuneane mbeca andu mahuthire weekend ani wageithio ni Mirika Jafine ndageithika sana ndiragetete atia Mirika Virgin Gikuyu
irio na ithaka na mwamuhũgũkĩra nĩ ũndũ wa mbia Waisake irinowe waisake ruti ũndũ ũyũ ti mũthũngũ na ti mũndũ mũirũ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũire wao njiarwa no nginya mũrĩre Mukire mwara ũrĩa ciari anyu moimio kombo-inĩ mokema mũgaĩra kĩrĩra kĩanyu mũkũrũgaya wonie mũru na kũgaya Waisake irinowe waisake ruti mũndũ ũyũ ti mũthũngũ na ti mũndũ mũirũ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũire wao njiarwa no nginya mũrĩre Rwĩmbo rũrĩa mũthikĩrĩria tũkũnengeria wega gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ rwĩtagwo ĩno nĩ ndũmĩrĩri na rũinĩtwo nĩ Wanjirũ wa Njogo na tondũ thaa ithano ikirie kwĩhanda akaithĩka sana Esther Karanja wĩ kũndũ gwĩtagwo Rũirũ gwa Kairũ unapenda hii ngoma sana sasa mami na wana John Shikego maketera jimsalimie sana nĩ wagĩthĩ nĩ rĩrĩ nĩ mheshimiwa Kongo Smart nĩ ndageithĩka sana ndona nake andũmĩrĩrie haha nĩ ũkũmuonete na njĩra ngũgeithie sana nimesalimika sana ona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgũ ndamuona nake handũ mũhiũko nĩ wageithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau Alanet onake nĩ arakena nĩ rwĩmbo rũrũ sana bũrũri mwega ma ũtagaga maĩ irio na ithaka na mwamuhũgũkĩra nĩ ũndũ wa mbia Raigua Waisake irinowe waisake ruti ũndũ ũyũ ti mũthũngũ na ti mũndũ mũirũ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũire wao njiarwa no nginya mũrĩre Reke tũkũnengereria rwĩmbo rwa mũthikĩrĩria toba kwamũkĩra mohoro ma thaa ithano tondũ nĩrĩkĩtie kwĩhanda nake Aunty Fidelis Wang'ang'e haha nĩguo atũmenyithie ũrĩa kũhana Kenya na kũrĩa na Kenya tũgĩcokereria gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ reke tũkuonie ũrĩa rwĩmbo rũrĩagwo wega ciko sawa yau iko best nĩ thaa ithano cia rũcinĩ gũkũ nĩ kwa Inoro good morning Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano gĩcunjĩ kĩa onjoria mwena wa Light Industries Kariobangi gũkũ mũciĩ wa Nairobi no hathara maratara kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũhofanĩirie biacara ciao mwena ũcio ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira nĩ ikinya rĩcũngĩrĩria atongoria mwena wa Kariobangi na arĩa mekinyĩtie gũteithia onjoria cio hamwe na wale MCA David Wanyoike ũthingata thirikari ya Governor Johnson Sakaja kwambĩka kwagĩrithia rũhonge rwa kũhĩtana na mĩtino ya mĩaki gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene. Macini iria turahũthagĩra gũthondeka mĩtĩ ĩno ya kũhagĩra ihato kũhagĩra moppers na indo ingĩ tuthondekaga macini icio nĩ cirathira ona stock ya turarĩ nayo nĩ irathira ũguo rĩu wa mbere tũngiuga cokie ngao tondũ hatirĩ mũndũ ũrakĩumire rĩu no tũhoe thirikari na mũndũ wa wendi mwega ateithĩrĩrie andũ aya tondũ matigirwo ũguo okorwo nĩ ta maigua indo ciake gũitĩte ũmũthĩ na ciĩire ciathira kĩrĩa ingĩũria nĩ barabara ĩno ya Utalink nĩ yagĩire thĩna tondũ ndĩekĩrirwo access road ya kũingĩra Light Industries koguo ũũ nĩ ũkoretwo na thĩna tondũ ona ngari nyingĩ cioka na ingĩhũthĩra mapu nĩ ũraga tondũ hatirĩ na bara ya kũingĩra koguo ĩno nĩ ingĩenda Kenha na kana thirikari yothe mambe mamĩcirie mamĩoe na njĩra nditũ nĩgetha andũ aya a gũkũ tondũ gũkũ kĩrĩa kĩrĩ kuo nĩ industry nyingĩ mũno na nĩ marĩhaga igoti koguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo na nĩgetha thĩna ta ũyũ ũkiumĩra matikagĩa thĩna. Kwenda kwĩra andũ a Light Industry rĩu nĩ tũkũhingũra bara ĩrĩa ya harĩa Kĩanda
andu hawkers makoragwo mahingite bara hau makaiga ibanda bara-ini na uria tũ light industry ni area ya biashara riria tuhingite bara yo ni tura risk maisha ma andu a guku light industry tondu tariu muthenya kungihia ngari cia mwaki citingihota kuingira guku tondu ni hindi ngari uria murona guku ni hindi cirehete mirigo na bara iria ingi tungihuthira hawkers ni mahingite hau. Kwa ihinda ria miaka miingi nduriri cia ukabi na Gikuyu maturite maikaranetie hamwe na ginyagia makahikania ni kumana na gukorwo unduire wao ni ukuhaniriirie maundu-ini maingi na kungiumirire thina athuri a nduriri ici cieri maunanagira njungwa na makahota gutwithania thina ucio na ihenya utanatherema. Mwandiki witu kaunti-ini ya Narok Wanyoike wa Mbugua ni agite na giikaro na athuri a nduriri ici cieri na kwenjera kirira kia ngwataniro ya nduriri icio Kabi na Gikuyu. Thutha wa kwaraniria na athuri a Gikuyu na athuri a Kimathai aria moyo uria kwanjiriirie niguo ngwataniro ya Gikuyu na Ukabi yanjiririe maugite muriganio wao ni watumire maiguane na undu ungi unduire wa Kimathai nduraihaniriirie na unduire wa Gikuyu na thutha wa gucemania na Mburu Muthiga uria niwe muikariri gitu wa Gikuyu kaunti-ini ya Narok ni ugite Mugikuyu mahotanire na Mumathai kuonania andu manjiriirie ndugu tene na ruriri rwa Ukabi ni twanyitanire na tiri twanyitana mikire to ya maundu uria twikaga Ukabi nao noguo mekaga twikinya handu kiona ta turi amwe na kuma kiambiriria twari amwe no gutigana twatiganire rumikarire itu nayo Ukabi ni imwe tugurite iritu ao makagura airitu ao na tukaracaniria na tutiri tuoranwo unduire ni witu na Ukabi kirina orenjoera na muikariri gite wa athuri a Ukabi bururi-ini akiuga Mugikuyu ni mundu wa bata muno na guikarania kwao ni gwa tene na nikio nginya unduire wao koragwo kuhaniriirie. Ninaitwa Lenchoe ambaye ni chairman Maasai Council of Elders nchini Kenya. Tunasikizana kwa sababu tunaishi pamoja kitambo, sio tu hivi sasa. Tulikuwa tunaendelea pamoja na wao kuishi tukipakana, na utamaduni yetu inakaribiana sana, ya wasee wetu inakaribiana na nini. Mburu akigeria gutariria maundu mamwe maria makoragwo mahanaine hari unduire-ini wa Ugikuyu na unduire wa Kimathai, akiuga kuhikania kwa Mugikuyu na kwa Mathai ni undu umwe kuona othe metagia mburi. Kuma tene ithuĩ tukoretwo tukigurana no Ukabi no rio Ukabi maguranaga na ithuĩ noguo tuguranaga na tiruri rwa Gikuyu gutiri Mugikuyu wetikiritie kugura Mukabira no Ukabi nao matiaguraga kabira ingi tiga Agikuyu gwikinya handu tukiona kacha itu nayo Ukabi ni undu umwe tuguranaga mburi nao maguranaga mburi uria turacagia niguo maracagia. Kwa kwetu na kwa kwao ni karibu kuwa kitu kimoja na hiyo ndio inatusababisha tusikisane. Kama mnapakana na jamii fulani ama kama mnapakana na rafiki yako mwingine, lazima kuwa na nyinyi kuwa na masikisano, lazima muishi pamoja. Nicholas Muliro mutongoria wa maria maturigiceirie kaunti-ini ya Narok akiuga kuma riria aciarirwo akorire Agikuyu na Mathai mari hamwe, akiuga ndugu ino ni ya tene na nikio hotire guthoma maundu maingi ma Ugikuyu ta uria atariirie. Ni uhusiano ambaye kwa mila wanafanya mila pamoja. Kama ni mambo ya wanaume wakitahiri wanatahiri pamoja. Kama ni mambo ya kukata masikio, mnaelewa tangu zamani, na kutoa meno bado ilikuwa same. Lakini sasa lifestyle imebadilika kwa sababu ya kanisa na masomo, na hata sasa ukiangalia hakuna siku Wamasai wanaweza pigana na Wakikuyu kwa sababu Mgikuyu afadhali afanye urafiki na Masai kuliko kabila nyingine yote. Hivyo tuko na uhusiano muhimu sana na mziki, na ndio unaona hata mashamba Masai anahusia Kikuyu, Kikuyu analisi shamba Masai, Masai anapatia Kikuyu, anapatia Masai hii mibebe. Muliro akiuga Gikuyu ni wega mathie na mbere gutura maikaranetie hamwe kuona ndugu yao haria kinyite gutiri ungimatigithukania. Riu rita riri akiaria na Gikuyu akiuga ona ni hotire guthoma kwaria Gikuyu riria arutaga wira wa nyama miaka mingi mwena wa Gitambaya Ruiru. Niguo iguaga atiri ati Mukabi na Gikuyu ni kindu kimwe, maikanetie hamwe makarianira hamwe. Ni andu abata muno tondu ndugikara handu hatari Mukabi tondu wa nyama na manairia, nake Mugikuyu tondu wa irio ciake njega cia mukimu itheri niguo nyendete ni gukorwo wonete ati Mugikuyu endete guikara tauni ciothe cia Ukabi gwika biashara tondu ni andu mareretwo hamwe na ni maikaranĩtie hamwe. Koguo Mukabi na Gikuyu ni kindu kimwe muno na ngwenda mera maikare hamwe oguo. Kuma guku kaunti-ini ya Narok njitikaga Wanyoike wa Mbugua. Amukira mohoro mangi kihanda thaa thita njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Oroshine Nudo wa mohoro
maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tufa wa mathako. Alright, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na The Super Lady mugure wa Karuiro. Tukwambĩrĩria kũmũrĩka ũrĩa anake na airĩtu mekwĩgarĩka wikendi ĩno, tukĩambĩrĩria mbĩtĩka cia FKF. Hey, gacoga muhera. Tukĩambĩrĩria mbĩtĩka cia FKF kũrĩa sub county ya Gĩthũngũri. Thĩinĩ wa pool A, Gĩthima FC magathaka na Mĩgũta FC kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gĩthima. Gĩthĩro-inĩ nao makorwo makĩonana na Restored All Stars oro kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gĩthima. Mũjeme magathaka na Lucky Stars kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Mũjeme. Mũthenya wa kiumia pool B, Kĩaria magathaka na Genia FC gucanio gĩthakĩro kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Kĩa Airia Primary. Kĩgumo FC nao makorwo makĩonana na Kĩa Njogu Ngajaithire gucanio gĩthakĩro kĩharo-inĩ gĩa Kĩhũririo Primary. Gewa FC na gĩathĩ kĩao magatũngana na Kaba FC thukuru-inĩ kana kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gewa Primary mũthenya wa kiumia. Gucanio ciothe nĩ cia thaa 9 cia mĩaraho. Mũndũ gwĩtwo Sugu Mwaniki kuma mwena wa Nyandũma ward mwena wa Karatina niwe umenyithĩtie riboti icio. Kuma mwena wa Gĩthũngũri tũgũtũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, mbĩtĩka cia FKF Embu County League kũrĩa thĩinĩ wa pool A, Gacoka Field JNNP magakorwo magĩthima na hinya na Mariari FC kĩroko gĩa kiumia thaa 4 cia rũcinĩ. Embu East Police nao matũngane na Jungle FC thaa 6 cia mĩaraho. Pool B iria igathakĩrwo mwena wa Ishara Field, Carolina magathaka na Manyata thaa 4 cia rũcinĩ. Nebure Sportive nao mathimane hinya na Ewasco FC thaa 6 cia mĩaraho. Nakuo thĩinĩ wa pool C thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nabure Field 3K Youth magatũngana na Marvelous FC thaa 4 cia rũcinĩ. Nayo Regan All Stars makorwo makĩhĩmbĩta Nyeki na Kagami FC thaa 6 cia mĩaraho. Pool D, Makegi FC nao gĩathĩ kĩao mabangĩtwo gũthaka na Ajax FC thaa 4 cia rũcinĩ kiumia. Faith Stars nao magĩtũngana na Lulu Royal thaa 6 cia mĩaraho. Ici menyithĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Wilson Mugo kuma mwena wa kaunti ya Embu. Na kĩo kĩrabu gĩa Seyo FC kĩrĩa gĩthakaga thĩinĩ wa ligi ya kaunti ya Laikipia nĩ maracakaya gĩkuũ kĩa mũthaki wa gĩkĩro gĩa gatagatĩ nĩo midfielder Dennis Kiprono. Dennis no ũrĩa wathakire ngucanio mũthenya wa kiumia arerĩka kwĩruta muoyo gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Rĩu riboti ikĩyumĩria aya gũkorwo ararĩ na ihinda rĩritũ kĩmeciria nĩyo depression. Rĩu athaki ikĩro itiganĩte makĩũrio kwaga gũkira na maũndũ marĩa maramathĩnia, ĩndĩ makorwo makĩmaria maya kuona kĩhonia kana gũteithĩka na gwetherwo ũkĩhonia. Mũthaki Dennis Kiprono arohuruka ũhoro. Ja wa bũrũri njorua ya mũthako wa tennis ya hau gabere kuma Japan Naomi Osaka aratanya kũmatha hotani mbĩtĩka-inĩ cia Australian Open kũrĩa nĩ gĩkombe gĩake gĩa gatatũ arateng'erania nakĩo. Osaka na ũrĩa ũtakoretwo na ũthaki mwega mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ niwe namba 13 mũrũgamo-inĩ wa thĩ wa athaki ngũthi a tennis mwaka mũthiru gĩkinya gĩkĩro gĩa semi-finals ngucanio-inĩ cia US Open. Na kuona thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Melbourne anatuĩka Melbourne champion mĩaka ya 2019 na 2021 na arĩ na mwĩhoko mũnene akĩambĩka mbĩtĩka cia Australian Open raundi-inĩ ya mbere agĩtũngana na mũndũ gwĩtwo Ruzik Antonia wa bũrũri wa Croatia. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta The Super Lady mũgũre wa Karuiro. Nĩ tufa wa mathako na Ndoro FM. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya.
Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ni hari indo utabatie gutiga riria wagura wigi yaku. Hari gakubia gekagirwo thiini mbere ya wigireire wigi iguru. Hari gicanuri kiria urihuthagira ni njiguaga andu magita brush. Hari maguta maria me ma wigi iyo na handu haria ungikorwo gicuria wigi iyo angikorwo ni wainuka mucii kana angikorwo wina kanyamu ngithondeka kumandikiriria ruthingo-ini handu ngihota gukorwo gicuria wigi yaku. Kuri makoragwo nginya na tumihuko turia mundu angihota guikia wigi yake. Uragia niki kingi mundu angibatara ugakua nigetha ukahota kumenyerera wigi yaku. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarira ya thiririka na wakarindi na kamode. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira eno. Ni uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itari na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megi mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Ihinda ria back to school riu ni ikinyu na muciari wothe endaga haria kuhonokia kindu riria aragurira ciana ciake indo cia gucoka thukuru. Naivas Supermarket riu iraguteithia kuhonokia budget ya gucokia ciana ciaku thukuru na gicunji kia 50% na undu mwega makiria ni ati kwina kihitahitano gia kwihotanira ngari na nduthi na gukinyiria riu ngari 3 na nduthi 10 ni irikitie kwihotanirwo. Niguo menye uria ungituika muhotani na Naivas Supermarket ikara o haha mitambo-ini ya Inoro FM tukihagaria. Niwe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amukira gatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu. Njitagwo Grace Mwai na urathikiriria thiririka na wakarindi na kamode thiini wa Inoro FM. M-Pesa Foundation unyitanirine na Zuri Health, Department ya ugima wa mwiri kaunti ya Murang'a, thibitari wa Lion Sight First Eye na the Kenya Institute of Special Education Kise ni maragwetera urigiti utari marihi uria ugatafanirio thukuru-ini wa muthingi wa Kifoi and Junior School Kahuro Sub County kaunti-ini ya Murang'a tariki 17 mweri uyu kwambiriria thaa 2 cia rucini nginya thaa 11 hwaini. Ni ugekinya wamukira motungata ma uthurimi wa mirimu ya ngoro, cancer, blood pressure na blood sugar. Negugakorwo na consultation ya mirimu ya ciana na motaro ma mirire miega. Oho atumia ni makaheo motungata ma family planning, ultrasound, uthurimi wa kansa ya nyondo na ya njira ya uciari, fistula, uthurimi wa mirimu ya maitho, magego, utungata wa therapy kurera mena mawathe na mangi maingi. Ni ugekinyia urigitwo no heo dawa hatari marihi. Waigua kimenyithia gikimenyithio ciongi ni tuthingate ugima mwega wa miri itu. Soso dume one kairetu karia ndakwiraga ndathie kurora Nyeri kairetu guthakara kumbwega mitugo no terea wandaragiria. Njitagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndirathikiriria thiririka na wakarindi na kamode thiini wa Inoro FM. Thiririka ni wira o tugithiririkaga matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarindi wa Ndeithi na Simon Kamonde tugithiririka. Gikuyu kaine atoete forori mwega ma otagaga mae irio na ithaka na mwamuhogo kira ni undu wa mbia waisake iri nowe
moko-inĩ mokema mũgaĩra kĩrĩra kĩanyu mũkũrũgaya wonie mũru na kũgaya waisake iri nowe waisake ruti mũndũ ũyũ ti mũthũngũ na ti mũndũ mũirũ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũire wao njiarwa na njiarwa no nginya mũrĩre tũrathĩire atĩ nĩ gũgaciarwo memoni matũ andũ makaregana na ũndũire wao rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ mũtonyo matũ waicake iri nowe waicake ruti mũndũ ũyũ ti mũthũngũ na ti mũndũ mũirũ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũire wao njiarwa na njiarwa no nginya mũrĩre kaihwanaga icokoro tega imatũ ciathingira cia nyũmba ciothe kĩharo mwatharirie thingira mũgĩa kairabu cokiai mathingira ciana ciũhĩge waicake iri nowe waicake ruti mũndũ ũyũ ti mũthũngũ na ti mũndũ mũirũ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũire wao njiarwa na njiarwa no nginya mũrĩre kĩhonia gĩtakunyĩga cũcũ mwarĩria mbĩa cũcũ atigire oiga mũtu atirirwo wegema na kĩrumi nĩ kũrũmathano waicake iri nowe waicake ruti mũndũ ũyũ ti mũthũngũ na ti mũndũ mũirũ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũire wao njiarwa na njiarwa no nginya mũrĩre mwagimũrĩ na irũngũngũria mwĩnakũ tondũ nĩ mwoire mũkĩiga ikũmbĩ-inĩ na mũcio ũrĩ mũthuri ũmenyagwo na inoro mwacĩa mwana wenere kũhoria mwaki waicake iri nowe waicake ruti mũndũ ũyũ ti mũthũngũ na ti mũndũ mũirũ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũire wao njiarwa na njiarwa no nginya mũrĩre nĩ Ngai mwana ũyũ ũrarĩre kũrora nako mwahoya mĩhianano mwarega Ngai na mũnyina matamwire o mambarita waicake iri nowe waicake ruti mũndũ ũyũ ti mũthũngũ na ti mũndũ mũirũ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũire wao njiarwa na njiarwa no nginya mũrĩre tunogaga kamothe nĩkĩ njanogio nĩkĩ wakarĩndĩ ngũrie kĩũria tahoria rwĩmbo rũu ngũrie kĩũria wakarĩndĩ haya itanoka gũkũ rĩ ndarutaga wĩra ũrĩkũ arĩ mjei haya ngĩrutwo nĩ mjei nĩ ngĩũka kũ Inoro
no ranjũria atia ndunogaga gũkua cumara-inĩ na gabiro na gũtinda ũkĩthima mũthanga rĩ na kwaria rĩ mathaa matatũ rĩ ĩnũĩ kuma ũkire gũkũ thaa inya ĩtigĩtie kĩndũ ndagĩka 30 ndũrĩ ũrakira haya rĩu rĩ ndĩrakira nĩkĩ twĩ mohoro-inĩ nĩ kwaria wĩna timu yaku ya TikTok na no kũmakoma makũma ndĩrakũma he mũndũ ngũmĩte haha kĩmeraga ndũturagwo nĩ wũirũ akĩrĩmaga kĩnjĩra ndĩ mũirũ rĩu ũranjũria kana nĩ nogaga wakarĩ ndĩreciria ndutĩte wĩra ũhana atĩa wa kũnogania gũkira ndĩrakira nĩkĩ ũreciria na ndĩ mũjengo nĩ ndaragia na ndiarĩhagwo nĩ kwaria rĩu thaa ici ndĩrarĩhwo nĩ kwaria batiĩ kwaria rĩu gũkũ we ũngĩgĩtuĩka mũtumia wakwa no ũkĩũrire niĩ ngĩkinya amenyagĩra ndakinya mũrango-inĩ ndambia mwatinda atĩa kathi ngamũtindĩkania na kũu ngauma nake ũguo ngoka ndĩmũkururĩtie nginya mũrango-inĩ kũu gwakwa nĩ toro ũnyitaga ngakira toro wanyita nĩguo ngiraga otherwise niĩ thaa ici wakarĩ nĩ kwaria para tũkiuma haho nawe nĩ ũĩ tũgĩgakinya alfajiri kĩnua papa no taga thuku niĩ ngoragwo ũguo na ndingĩhonoka kanua ndirahonoka nĩ ngũmwarĩria mũno andũ aitũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩ ngũkorwo ngĩaria mũno niĩ ndimenyerete ũguo nĩguo twaragia nawe menyerete athuri ahoreru rĩu niĩ ndirĩ mũthuri njĩta mũtumia na nĩ ũgũcoya nduĩke mũtumia wa karĩndĩ ũmenyerete athuri ahoreru matararia niĩ ndirĩ makungu niĩ ndirĩ mũtanyi atĩ nĩ ngwĩtia mbũri ya kĩnua nĩ mũmenyere ũguo wa karĩndĩ nĩ ũndũ wa gwitũ ũcio ũrĩa nĩ weakness ya mũciĩ nĩ gwakenua aca ndũngiuga ũguo tondũ mami akĩrĩ mwĩhonoreri no rĩu eheretie mami-rĩ aya angĩ gũtirĩ kũhorera magatukia ũũ niĩ no baba nĩ arĩ mwaria baba itũ ndũngĩamba ekire ho arĩ wakĩrĩa gwacha angĩkorwo athiĩte rĩngĩ akendia mboga wega agakora ciringi story twakoma thaa ĩmwe cia rũcinĩ ena mbia nĩ mũthuri wa mwega ndamũthe na mbia yatarĩ nginya mwĩno kũu mũtingĩtheka na hau mwĩ toro aigua atarĩ mbia mũthiĩ toro gũthaka ndaigua mũthĩga kumania na hau mũgakira mwenderea okaga na rũkũ mũtingĩaririe baba atarĩ mbia atĩ amwĩre kana nĩ gũkũhũra gwitũ nĩ kwarĩ na etiquette kũringana na season ta rĩu he hĩndĩ my sister ndikwĩraga ena hau thĩiniĩ toro na hau thĩiniĩ no tũtiramenya nĩ athire rĩu nĩ twarigagwo nyũmba kana nĩ umire twĩ haha angĩ twĩ haha mũthee nĩ story aratũhe no aratũhe cia kĩeha ndarĩ na mbia ũguo gũtirĩ na gĩkeno mũciĩ tũkĩigua mũthee akĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ haha ngiuga atĩrĩrĩ mũthani akiuga nĩ Wanjirũ ũcio nĩ Wanjirũ baba akiuga ca Wanjirũ enja no Wanjirũ e nyũmba Wanjirũ to aratũigua tondũ nyũmba to ĩyo nyũmba no aratũigua baba akiuga tetai Wanjirũ Wanjirũ nake akĩmenya atĩ kanyũmba nĩ ekũmenyeka akĩhingũra ndirica akĩruta mũtwe nja no mũtwe arutire nja Wanjirũ gũgĩtuĩke nja rĩu ithuĩ twĩ haha nĩ ithuĩ twahũrirwo mũriũ kĩ no weka ũguo mũrahũra mũkĩragwo atĩa no athuria tondũ nginya ũguo no ũru gwitũ no angĩakoragwo na mbia hĩndĩ ĩyo ena mbia ona ũkũrekereria wega kwĩre iga nĩ wathuria mũhũnire atarĩ kĩndũ yarĩ crime yarĩ toguo thigari irakomithia andũ nĩ ũndũ wa gũtha puru atarĩ kĩndũ mara mekũnjũra atarĩ kĩndũ mbara ĩyo yakoragwo yarĩ mbara ta wĩigire no we ena mbia nĩ endirie mboga mena thayũ kũu tondũ no twakĩmenya arĩa mahĩtanĩtie ĩni mahĩtanĩtie mũthee na mũkũrũ tene no menya gũtiarĩ mbĩtĩka atĩ cia kũrũa ngundi ũguo no rĩu nĩwonaga mũthee okorwo niĩ ndamenyaga nũ hĩtĩirie ũngĩ nũ mũrakaru okorwo nĩ mami mũrakaru nĩ kũregarega gũthi toro rĩu tũkorwo nĩ mũthee ũhĩtĩirie mami mũkũrũ nĩ arega gũthi toro agatinda hau citini nginya thaa 8
no korwo nĩ mũthe uhete irio nĩ arega kũrĩa rĩu niĩ ithuĩ nĩ twamenyaga ithuĩ nĩ twahotaga kũmenya nũ wĩna mahĩtia mũciĩ ũyũ no ita rĩu nĩ mathano moyanagĩrwo aca thaa ici nĩ mbara mũkorwo hĩtĩrio ndathiaga ngoi ndongĩthiĩ ngoi nĩ ũndũ wa no ũthiĩ ũtiakorwo wĩiguana thaa kenda we changamkia kirisi muthekereria nitũkwĩra ũhoro wa thaa *236*2# *236*2# ũmũthĩ nĩ Friday tũneane ciringi 10,000 na tũnengere andũ erĩ mahũthĩre mbeca weekend nĩ tondũ nĩ January na rĩu ĩtigĩtie thikũ 49 ĩthire nĩ raihire ĩno rĩu gĩguthũke harĩa mathaa mbeca mũthikĩrĩria *236*2# ũcokie ciũria na ihenya tũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũnengerane mbeca icio cia changamkia Chris very good andũ magĩe mwago nĩ Friday mũthikĩrĩria na kanyamũ mũhuko twaigua nĩ *236*2# na kuo kũrĩa kwa Wingo na kuo mũthikĩrĩria ndĩrenda gũkwĩra we ũrabatara gũkorwo ũracaria ndereba mwega atĩ ndereba ũngĩnengera twana na tũkinyie na thayũ ndereba ũngĩgũkuĩra tũindo twaku ndereba ũngĩgũkua ũtukũ no menye nĩ egũgũkinyia ndegũgũthũkĩria njĩra ndegũkũnũhĩra njĩra ndegũthiĩ agĩkũringithagia ngĩka kũrĩa ũngĩona ndereba ũcio no kwa Wingo Wingo ũkũmĩruta kũ oya thimũ yaku harĩ ha Play Store kana App Store andika kiugo Wingo o download no register kana no ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 nawe ũkorwo ũgĩkuona ũcamba ũcoke ũririkane wathiĩ thabarĩ yaku na Wingo nĩ ũraheo cashback Wingo let's go niona mũini twendete wĩtagwo Kamande wa Kĩoi Kamande wa Kĩoi by the way akomete thibitarĩ nĩ ndonete anyandĩkithie in fact ĩno nĩ wiki yake anga ya kerĩ arĩ na mũtino wa barabara na ndo arathia gĩukaga wega agĩa mũtino rĩ ndathire thibitarĩ immediately to ndaiguire effect ya mũtino so akĩhorera kama kawaida agĩthiĩ thigũkũ ciake na akĩrũgia mwaka kama kawaida then kuma hau akĩambia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ at the moment Kamande wa Kĩoi arandago kĩndũ gĩtagwo dialysis yes okũrĩa Guru Nanak Guru Nanak njũĩ no tũthiĩ tũmuone no kĩrĩa tũkũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ nĩ akũigua mzuri nĩ ithuĩ athikĩrĩirie ajira rwimbo rũ twathaka rwa rĩrĩ rwa ĩno nĩ ndũmĩrĩri nĩ rwega mũno ndonira na kwĩna kũrarĩ na kĩrĩa na mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kũmuona na tũmsupport na macambĩki make mũno ona kwĩna WhatsApp group by the way to nĩ njũĩ ena macambĩki aingĩ mũno macambĩki ma Kamande wa Kĩoi thibitarĩ Guru Nanak nĩkuo akomete arathiĩ akĩrigitagwo akĩamũkagĩra dialysis andĩkĩirwo dialysis ta inya ũguo so nĩ njũĩ nĩ agũka wega na nĩ irabatara mbeca of course nĩ irabatara mbia na nĩ mũini ũkoretwo agĩtũkenia na ageka maũndũ ona wathikĩrĩria nyĩmbo ciake ũkaigua nĩ wake ĩta Avocado nĩ nyingĩ by the way tũngĩtua gũtara in fact tũtingĩrĩkia gũcitara na nĩ njũĩ nĩ arĩ macambĩki maingĩ mũno ũyũ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ andũ mathiĩ tũmũsupport kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo tondũ we are all victims of circumstances as long as we are breathing ũndũ no ume kwanyu ũngore wangĩ no ume gwaku ũthiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ mũthĩ nĩ Kamande wa Kĩoi you don't know who will be tomorrow na tondũ nĩ akoretwo industry-inĩ na ndainaga karega na nyĩmbo icio ainaga tũgakena rĩ tũmũnyitĩrĩre ona ithuĩ it is the high time we support that brother of ours agĩkorwo ndũngĩhota kũmũsupport kĩmũhuko rĩ ona ihoya nĩ rĩiganu bas ĩtiguo hau nĩ hega agĩkorwo nohote nginya gũthiĩ kũmũvisit thibitarĩ akomete thibitarĩ wa Guru Nanak ĩno nĩ wiki yake kĩndũ ya gatatũ ũguo kana kerĩ mũthia-inĩ na nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda rĩngĩ namba yake rĩ ĩno namba ya Kamande wa Kĩoi mũndũ ũngĩenda macambĩki aingĩ me Nyandarua me Naikuru me kuna rĩngĩ ona kũmwandĩkĩra ndũmĩrĩri ya get well soon akaigua atĩrĩrĩ nĩ arĩ arata na tũkĩmũnyitĩrĩre na tũmũhoere eke atĩa this by the way ndĩrona ta nditĩinĩtwo nĩ ũndũ wa bill okay it is so much important that we try to raise the bill nĩgetha Ngai amũteithie nĩgetha tuĩke discharged very true namba ya Kamande wa Kĩoi nĩ 0722 870
700. Namba ya kamande wake ijokera ringi 0722 870 700. Iyo ndio namba ya kamande wake. Wameheana wamehura kana watu makindo kuma Mark Kamande Kioi. Mark Kamande Kioi. No Kamande, amina Kamande wa Kioi. He's our mentor, I have been our brother, he's our dad. Na atakuwa sawa. Ni akona. Kuma waka inora diumaga mitambo-ini. Nyinete nyĩmbota mathogothanio ma ngoma. Shape cia kinya. Ndugakorwo ni uria twandikagira ha wakarinde nawe thome mitambo-ini. Bondige. Tondu hakinya ni shape wakarinde ndirenda kiugo kiu kingi gikurumira gikorwo ni kiugo kiu. Bondige. Thoma. Bondige. No uyo kwanza. Kuma waka inora diumaga mitambo-ini. Yes. Nyinete nyĩmbota mathogothanio ma ngoma. Shape cia Kenya giocuru teo yaku. Wewe eka 10 gaka kachumbari wewe kadaimono ka hugs arusi ya shetani daimono tare gethuri daimono mure mabu ugo no gukorwo na daimono bondige roho wa thenge ngiri na meri roho wa thenge ngiri na meri ndwarora ti maikirwa ucio no nginya njoe nĩ ambui ucio kwenda Niwe nĩ Pastor Charles Kibogo ate shape ya Kenya teo yaku niwe nĩ Pastor Charles Kibogo nĩ ũrĩa wandĩke wainĩte rũrĩa rwa mũcuba wa ngoma mũcuba wa Ngai ageithia nĩ rĩrĩ ndũrĩa gũthakĩra mũcuba wa Ngai iga mabeste makwa ũrĩa mesa wega ndaraina ũhoro wa ngoma itarĩ na gĩthũri ndĩraigua no ĩtarĩ gĩthũri daimana mule mavu ana mũikari wa Kiambu County nĩ arageithio sana nĩ Koge Investor mũtambo-inĩ atĩ ndũ tacokera ndinaigua mũikari wa Kiambu County nĩ arageithio sana nĩ Koge Investor. Koge Investor nĩ ageithia mũikari wa Kiambu County na arauga tũgeithie rĩrĩ Philippe Kaben Kahaya na usalimie watu wote wa Kiambu County. Ageithio ni Koge Investor. Koge Investor. Mamwitaga Senator Oneka. Ti Senator Oneka. Tehena Senator Oneka. Geciria. No korwo hi. But Koge ageithio muno. Ona ithuĩ nĩtwageithĩka na mũikari wa Kiambu ũguo watũmana na ageithĩke sana. Senator Oneka. Very good. Nĩwageithio nĩ gĩtaũ wake matekũndũ gwĩtagwo Gatanga. Nĩ ndageithĩka. Na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Njoki Mũrĩgĩ. Thank you. Njoki Mũrĩgĩ arauga mũthĩ waririe. Niĩ. We eni. Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ. Ona Chomba Junior njĩra ngũgeithie. Nimesalimika John Kimani. Jimmy Comedian. Anjĩra ngũgeithio nake. Thank you so much. Koge Investor rĩ. Ndagĩtũgeithanĩria wabici ĩrĩa nene. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ watu ginotana ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ne ũndũire witũ ni njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu Gĩkũyũ. Oi na ndũĩ nĩ ũtũteithĩtie rĩu ithuĩ ndũrũhĩtwo gũkwĩhe mahoya na ngoga ng'ona nĩ ndigagwo atĩrĩ thirikari ĩno itũ ĩikara ĩkĩheaga ngoga-rĩ kwagĩtio mũgĩkũyũ hau ũngĩmenya atĩ nĩ ũrutĩte wĩra twĩna kĩgoci mwĩna kĩgoci mũheo ngoga kanyoga rĩu ka Inoro tondũ ngoga ici-rĩ ndũĩ iroragwo na rĩrĩ ũrĩa wĩkaga-rĩ nĩ atĩ ũhutĩtie andũ a bũrũri ũyũ nĩtũmarutĩte kũrera warĩ mũndũ ũgwĩtwo Konyaga Koya akomera wĩra nĩ arutĩtwo nĩ watũhandire no ningĩ nĩ makĩhega therimani nĩguo mahega therimani no tũkũiganĩra
Eure. Oka. Hari na riri. Ni turaririe horo wa kuohorwo cioho. Na hau no kiuria giki ndona andu ni guthura gaciuria tugucoka cokia rimwe na rimwe to ni nyingi muno. Na no turigicokagio kimwe ciothe. Turarie kwanja kimera giki ri. Mieri 3 guo tukwamba gucokia ciuria. Atire thina. Ni ndio ndongorwo ndegete. Riu ri. Oka. Ni hari na mutumia. Uguritwo na ndagite ciana na ni awatigwo ni murume mutumia uyu ri agirire kurorwo atia na hindi yo ya tene riria twahimbiirie unduire wega ri aroragwo atia mutumia murume agakombire ri muhiga no gwikara wikaraga thi agagitore atumia aria akuru mbere hukuru ekambegekwo na muthenya uria hukuru erekwo ri agaikorwo atakiri hakuhi na muhiriga tondu no muthahu riu ndakire gucoka therio ahakwo ng'ondu tondu riakuirirwo riu ndiakiragwo thiini wa nyumba iria atumia aria akuru mwanake uria murungaru wega thiini wa family kana mbari iyo no tikaeria maciarirwo na mũrũ wa nyina tondu gĩkũ gĩtiacoka Kenya kimwe mbegu ya Kenya kimwe acoke kuria agendia ithe na mũrume kana ariũ a ithe nau na mũrume njambe ria kuona andũ ngaru wega igagũ rĩa keuge ndindo nigetha njambe gĩtwo rĩa thurirwo endwo kũrangira mũciĩ wa mũrũ wa thoguo ndakũrangira rĩa tuĩke mũrume endi rĩu nĩ mangĩkorwo me nyũmba ngoimbe gagĩũka mũndũ mũgũ agĩthiũrũrũka nayo nigetha nyũmba ĩyo nĩ ta kũmohora cioho cia gĩkuũ na ngoimbe nĩ gĩcoke kĩrĩo rĩa athuri arĩa matuĩte maciara yarĩkia kũrutwo igongona rĩa hukũro nĩguo mundu mwanake ucio ni agia muko ucio no mutumia ria baga agihakwo maguta kakwa kwa ng'ondu nigetha agitherio ni tondu akorwo ni arakurwo ni muthuri kumba hau ni wekugia kana tondu ni murume riu atuika ithe wa ciana ciake na ciana iria mekugia ciothe iretanagio na kwa murume kana kwa muiritu ti uyu uraciara acha ona no mwangi ciana ciarwo ni akaka uyu ona kandari ciana ici ni cia murume uria wakuire aria iria atatuite iria nyina wa mwanake ucio atatuite ici na keo ni ici nyina atatuite na iria atatuite hatire mwana wake eguciarirwo ciana icio othe ni ciire cigie murume wakomire na mutumia we mwenyewe no kambere kaheagwo ritwa ria njambe yo yakomire akorwo etagwo Maina agetwo Maina nikio iguaga andu maretwo Maina wa Maina gitau wa gitau Kariuki wa Mwaura wa Mwaura tondu rindi ndari ringi angiheo na kaheo ri agitanio na Mwaura ucio tondu ni kahiga gwitikiria muthuri uria kiahingura ihu ringi na nigetha ciana ici thira mbere kurangirwo ni uithe wa muthuri ungi woka ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake studio cia Inoro FM nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu na ninde kamwishabu noni kirogwa taira kirotherema ucio niguo unduire witu Nekio yora biyo na yaga muheti ebu imwendo asoni newe watumire toko iname ibu imwendo asoni nikorogerera ndeto tamainikiri ikocho ambire ogekeniga korone ndakwire igere mubudu ngetiga oraga kenya gya susu netawa kendaga igero kerumi ibu imwendo asoni ona hiti ne oe arome ne oge ibu imwendo asoni mama mwendo asoni na ne oge monaga geshinga ngwatero haya Sonie
gĩthaka-inĩ rĩrĩa wamenire nĩndakendirwo ndatigire mwahũ ngĩkora igima igu imwendwa coni mwendwa coni harĩa yoikagio tiwegũaga igu imwendwa coni mama mwendwa coni na mũikianerirwo ndoĩ mwereri kũrĩ gũgĩciara ũruta kĩhĩa gũkũ gwaciarirwo nĩ wendo witũ gĩtuĩka magerio kũrĩa ndaitũra tondũ ndwaheaga aciari akwa gĩtĩo igu imwendwa coni gwitũ kĩa rũtara twĩhokete Ngai igu imwendwa coni gwitũ kĩa rũtara ngoma itithĩnjagĩrwo nĩguo kandimainĩ karĩa we watahaga nĩkahũire biũ na gakĩmara guoguo wĩthĩre na wĩrurĩrie nĩciatura ngũyũ nĩikĩrĩe ngumo igu imwendwa coni mwendwa coni kuoguo no ngĩnyenda tũtingĩonana igu imwendwa coni wĩ mũhurunjĩri ndũkoria ikĩũmbũka kandimainĩ karĩa we watahaga nĩkahũire biũ na gakĩmara kuoguo wĩthĩre na wĩrurĩrie nĩciatura ngũyũ nĩikĩrĩe ngumo igu imwendwa coni mama mwendwa coni kuoguo no ngĩnyenda tũtingĩonana igu imwendwa coni wĩ mwĩhurunjĩri ndũkoria ikĩũmbũka Okay. Loka. Koge Investor. Sasa baba. Arekereria ndũmĩrĩri ĩngĩ. Wega. Nĩthome. Haya. Rwetagwo mwendwa coni rũrũ nĩ rwa Joseph Kariuki wa Kĩarũtara Mwanzo Boys Band rũgwetetio nĩ Mheshimiwa Akoge Investor arainĩra mwendwa wake coni mũgambi watuĩka ndũkĩiganaga nĩwe wekĩrire wendo kĩraka wendo witũ nawe ũgĩcamicũka nĩkĩo yora biũ na yaga mũhĩti igu imwendwa coni mama mwendwa coni nĩwe watũmire tũkoiname igu imwendwa coni mama mwendwa coni nĩ kũrũgĩrĩra ndeto ta maithikiri thikũ cia wathire ũgĩkĩndiga korwo nĩ ndakuire ingĩrĩ mũbuthu ngĩtiga oraga kĩnya gĩa cũcũ nĩ ta wakĩendaga igĩrwo kĩrumi igu imwendwa coni ona hiti nĩ ũĩ arũme nĩ ũgĩ igu imwendwa coni mama mwendwa coni na nĩ ũgĩ monaga gĩcinga ngwatĩro. Basa, thank you so much Joseph Kariuki wa Kĩarũtara athalite mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 12 peke yake wĩtoka mũciĩ tugina otana Inooro FM gĩthainĩ gĩa thirĩrĩka tiga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma indo irũmie moko. It is a Friday ekumera ithare harĩ mũgumo
Thank you so much kuri timu yothe imwe na wa Facebook. Asante sana kuri wewe YouTube na thank you kuri we wikure kwa 22989. Hena mundu witagwo Jose Mukurino. Jose Mukurino arauga Kiambu County na ni amukira ngeithi cia Koge Investor. Yes. Ona we by the way ndina ngeithi ciaku cia kuma gwi Koge Investor. Ni ndageithika sana Koge Investor. Ndageithika sana. Sasa ni toroneka. Ndageithika. Mutume ngeithi mutume ngeithi ngeithaniria andu kuu Kiambu Githunguri ikino gatundu Kiambu handu ya rumayani ngeithaniria mutume bado ndukinyetie ciothe tumana eithia kendeke arekia ngeithi ongeithiria maci makendeke na ongeithiria president etagwo William Samoei Ruto umwere ukireke ndume ndumiriri uchupa ni kwamba nilinunua retio asa weario maitha kaonde Koge mathi wera kindiki ekwa na tukari twere ahe kamwe sasa kama tumewe kindiki mutume ko ya dabu by the way ndaba kiria nyambe umenya ria nguona munene ndigetha kore na tukari twere ahe kamwe kana nawe by the way aithera tonde mutume akihokagirwo milioni 2 Koge ni akihokagirwo mwire na agakinyia Koge Koge gota ndore na ritho ria tha senator oneka ndeke nguone ciuko-ine nduthio hange urio gwika munene umenye uria ngutiga kuingira metoro Koge tondu riri numenya unatika for kiuge no gabe ndio ngari baratuma na ndumiriri ndureke ndumane yakwa nawe utumane yaku eso wada nakafauga wakalidi no ngari baratuma na ndumiriri na mbere baba Koge Investor we ni tu ndugu na ni turakionire titharu ndio turonire wina uge kundu kou na turonse ni toroneka tondu ni turatumirwo igire no rakinyia no ra support murata witu riu ri tondu teithio ta ucio ri ndukireke riu ndani riu nduke riu ndi nyariri-ini ciaku Koge taiywa buratha na ni Koge gavio na ohana uguo witagwo wi mugi mundu mugi ndari mihere ya uhoro Koge nguhinyana na atumia ngari-ini nginyari na ni tuwaine na wina namba ya number 1 kuria rugongo nginya namba 2 nduhange uria tugwika munene ndige gutinda haha ngitia wingu ya no njega to no inginyagia na ina stereva wina ubaciriri no riu ri ni thia ringi ngahinyiririka Koge riu ni Koge ndirera ni thia ringi ngahinyiririka to riki ndirabatara kuguthuka handu utuku ona ningire ni nginyaga handu weekend ndirabatara gutwara family handu irie ikene Koge no riu nisani-ini ri na mwina kana kanini na twin wakarindi riu nona riu nona wakarindi miario ria gukunjira ndiraria muno ri riu niwe urari ndumiriri yakwa uraingirira niki ndweke ndumane yakwa nawe ndugwicoka utumane haya ni wakarindi ni agikwira ndina kana kanini ni agikwira nditongirite nacio hakuhi miaka 2 wakarindi ni amberaria volume guko ni uga ndina kandikira na kana kanini na mukemenya muguka kunywa cai andu athikiriria mukoreho ni wakarindi wanabe wa gicungi wa thubu namba yakwa ni 0 asa Koge riu ndekire ndacoka ndumiriri-ini we hanga uria ukwika munene kaba tumenye ni atia tikorigwo aria tugubangana ona kaba njuke Koge's Corner na uge kaba njuke Koge's Corner wakarindi ndureke ndumane ndumiriri yakwa Baxa.
we waka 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 ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya ndirute guomboko ngirigwo njike atia na maguru makwa mothe na mane makusoto ngirwo njethe kuru niwe dance master yule wa madanza kudonjo ngirwo njoe moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya nie ndi thoko piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga akinyota in the room and the lights get bright now mekuja na ubat body moving like a fighter steam panda vibe kuwe tight kama uko na mali pasa blank city light bend down pause one line I bend down of course kahora kerirone karido kahora no menya dena toido maya matumbe maya mamboyo sorry waka waka twende tena maya matumbe maya mamboyo let's go piga up burukanga buruka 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 piga up burukanga kati arona gwe na sama we waka ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya ndirute guomboko ngirigwo njike atia na maguru makwa mothe na mane makusoto ngirwo njethe kuru niwe dance master yule wa madanza kudonjo ngirwo njoe moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya nie ndi thoko piga up burukanga buruka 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 piga up burukanga nyota in the room and the lights get bright now mekuja na ubat body moving like a fighter steam panda vibe kuwe tight kama uko na mali pasa blank city light bend down pause one line I bend down of course kahora kerirone karido kahora no menya dena toido maya matumbe maya mamboyo sorry waka waka twende tena maya matumbe maya mamboyo let's go piga up burukanga buruka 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 piga up natuko inuka nje ni wa maka ndurona ndo ne joy ko dance icio mapangale ndurona ndede ko ha nje ndurona noti ne go na hidden talent aida ngirwo njoe moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya nie ndi thoko piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga burukanga Lalita mudhikiria tiketi dakika itatu peke yake. Ni Friday. Twende kazi. piga up
burukanga akinyota ina the room Zaria besa kundo gwetagwo changamkia Chrissy muthikereria tutigetie riu ndagika tuko twetara besa ici tugakomenya Inoro kurithirania tafarira cia umemerekia wario ereke ukunengere besa urana beno thimu-ine yaku *236*2# *236*2# Okorio ciuria huthu muno ciuria ciegimainie na tafarira umemerekia wa Inoro FM nengero besa thutha wa ndagika 30 iroka ciringi 10,000 muthikereria twanengera andu eri ni weekend wibangite atia ni ukwenda kanyamu kagikuringa boost back to school ri ikuhumithetie nginya ungenengera 10,000 ri no igwe mzuri ye thimu-ine yako munyaka waku reke kunengere mbeca tago *236*2# umuthe ni Friday thutha wa gukungwira mambura ma Dithemba riu ni henda kana ihinda ria kwiyethera mbeca cia kuinekereria mweri muraihu wa January turauga sote January kishabiki ngira kwa shabiki.com obokie gategero riu makeria wehotane ciringi nginenge ciringi 50 oro muthenya kana ciringi 500 oro kiumia download apa wa Play Store oro riu uthake wihotanire rikana giuthi no ukure meciria uthake na wigiriki na kio giuthi giki gitiagire kuri mundu kinyete miaka 18 shabiki.com ira matago ni BCL license number 0001080 ucoke umenya twatigia muthenya wa rucio peke yake wihotane kimanjika ya ciringi milioni 100 tuma kiugo SJP oro riu kuri namba ya 29063 kana wigire kwa shabiki.com wihotane na oho kwina cash bonuses waratha mifira kuma 13 nginya 16 uria gubatie shabiki ina give uga shabiki.com ira matago ni BCLB license number 0001080 00010 asa 0001080 dauga 000 oh sorry sawa dikioe uga piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up ela nitamuthikiriria ni abiria weekend ari oguko kaheke ndo kae mutoko wena ki atia kundu mathiaga ukiingira wisa woke inuka ukanyitanirwo akaridi atia kundu mathiaga wira ukiingira wira ukaingira wisa no ukiuma ukanyitanirwo ndurehota inyue na colleague etira ndiwe wari munene igakenua Inoro mogene motare maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Cira wa mũhunjia wa wĩtĩkio muogomu Paul Mackenzie no ũrathiĩ na mbere mwena wa Mombasa kũrĩa ũmũthĩ mwĩkũĩrwo mwatanyĩtwo kũruta wĩira wake. Mũthenya wa Jumatano mwĩkũĩrwo ũyũ nĩwe Enos Amanya na ũrĩa ũthitangĩtwo hamwe na Mackenzie ni acenjirie mwerekera na agĩtua itua rĩa gũtuĩka mũira wa thirikari. Enos atanyĩtwo kwandĩkithia werũ wĩira wĩgiĩ ikuũ iria ciahanĩkire mwena wa Shakahola mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gwathwo nĩ igoti rĩrĩa rĩrĩ itĩna rĩa mũthia rĩa gũthikĩrĩria wĩira mbere ya rĩkinyanĩirie itua rĩarĩo. Francis Madi mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na cira ũyũ. Goko cira wa mahujia mogomu niwe Paul Mackenzie ukiingira itena ria muthia ria aira kuruta wira wao. Enos Amanya umwe wa kwirwo aria makoretwo mathitangitwo hamwe na muhunjia uyu ni acenjetie mwerekera na kuria atuikite muira wa thirikari thiini wa cira uyu ni Diana Mochache musirithania wa igoti ria Mombasa. Yale wewe ulifanya mwenyewe kama haleluya unaweza ongea pia ya yale ambao wengine walifanya, lakini si kusema wengine walifanya hivi na wewe hukufanya chochote, si ndio? Wewe ndo unakubali makosa
Wewe ndio umeamua kukubali makosa. Sasa wakili wako amesema atakuelekeza uandike another confession nyingine. Sasa oho mucirithanio uyu agethana mihango eno ya kuruta uira uyu irikirire umuthi. Mwena wa thitango utongoretio ni Onyango Oware ni utariirie uria muhunji uyu ekirire ugitiri thiini wa mugunda wake wa Shakahora, undu uria wacungiririe ikuo kuongerereka oro hamwe na andu aria makoragwo guku kwaga utungata mukinyaniru wa maundu ngurani. One of them being education, the other one was against healthcare. They were against healthcare, my lady, the preachings. Also against government authority, e.g. acquiring national identity cards. They were being asked to destroy them, not to take or rather to register for huduma number. Oyo nake ni wakili wa Mackenzie niwe Lawrence Obonyo. Do you trust what Chief Inspector Kamau produced before this honorable court? Whatever it is, because he was your co-investigator. So you cannot attest to it. Siroyo urathie na mbere igoti-ini inene ria Mombatha. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, ni ndetagwo Francis Madi. Ngwatanĩro ya arutani a mwaho wa Kuppet kaunti-inĩ ya Nyeri yugĩte nĩ harĩrĩirie nĩ ũndũ wa gũtabania ithurano cia atongoria ao iria ikahanĩka mũthĩ wa rũciũ. Mwandĩki mũkaru wa Kuppet kaunti-inĩ ya Nyeri Francis Wanjohi augĩte nĩ marĩkĩtie kũgathĩka kamera cia CCTV kũrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩgatabanĩrio nĩguo gũtigĩrĩra gĩgakorwo kĩrĩ na ũtheri na waragania. Makĩria marutani ngiri 3 arĩa nĩ amemba Kuppet nĩo matanyĩtwo gũkanyita itemi thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩgatabanĩrio thukuru-inĩ wa secondary wa Rware. Hamwe na ũguo Wanjohi augĩte no megũthiĩ na mbere na kũhũranĩra ihoto cia arutani a junior school kuona matirĩ marandĩkwo wĩra na mũcara wao ti mũiganu gũkinyanĩria mabataro mao. Ngoro mũno nĩ ũhoro wa gũkorwo interns matina confirmwo to PNP mwaka ũyũ. Nĩtũreciragia nĩ magũconfirmwo ona nĩtwerirwo nĩ magũkorwo magĩconfirmwo, na koguo no njũrie thirikari irore ũhoro wa arutani aya. Nĩ arutani mararuta wĩra mũingĩ mũno na kamũcara karĩa maraheo nĩ kanini mũno, ciringi 17,000 itingĩkorwo ikĩigana mũrutani, na koguo nĩ ngũria thirikari ũhoro ĩwĩcirie na ihenya o ũrĩa kwahotekeka tugetha arutani acio makorwo magĩconfirm. Ngo yothe nĩtatũrĩkĩtie ira nĩtũracemanirie arĩa othe mararwanĩrĩra itĩ, tũracemania na labor officers na tũrakĩbanga mĩbango yothe ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo rũciũ na tũraiguithanĩria, na koguo nĩndĩra expect gĩthurano gĩkorwo kĩrĩ very peaceful tondu ona thigari nĩtwĩkĩrĩte nyingĩ o thigari ikũhingo 70 nĩgetha tuhakikishe kwĩna thayũ rĩrĩa kura ira maũndũ marĩa. Na kuo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mũndũrũme ũrĩa ũkuruhanĩtio na mahĩtia ma kũrĩhwo nĩ mũtumia ũmwe orage mũthuri wake o rĩngĩ nĩ umĩtwo bodi nĩ igoti rĩa Wang'uru. Samuel Mwangi Karabu na ũrĩa ũnanagio Maraga athitangĩrwo mahĩtia ma kũbanga njama ya kũnyita mĩgwate Josephine wa Meru Kĩnyua acoke orage James Kimani Mũtithika kuma itũra rĩa Ngũka gĩcigo-inĩ kĩa Mwea. Maraga marĩ na mwĩkũĩrwo ũngĩ Faith wa Gaturi Kimani na David Kĩnyua Gakuya mathitangĩirwo gũtabania mahĩtia ma mweri-inĩ wa 10 mwaka mũthiru. Maraga atuĩkaga akomboretwo nĩ Faith wa Gaturi kũraga mũthuriwe na acoke anyite mĩgwate mũiruwe. Cira ũngĩ wa gũtuithania kana nĩ makaheo bodi ũhetwo gĩathĩ gĩa tarĩki 2 mweri wa 2 mwaka ũyũ. Rĩu mwĩkũĩrwo agĩthiĩ na mbere kũhingĩrwo rũmande njera-inĩ ya Mwea GK. Koti iweze kuangalia ripoti ambayo inaeleza na kusema kifungo cha nje. Yaona mimi ndiye Samuel Mwangi Karabu aka Malaga, na last time nilikiwa kwa koti mnamo tarehe 23 mwaka uliopita December. I was falsely accused of threatening complainer, and I saw my record nilisoma na prosecutor that sitapewa hold juu nimekuwa nikithreaten complainer, of which it is a false accusation, and niliomba hii koti yaona kama sio few false accusation evidence inaletwa kotini. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba
22200. Moko mewira-ini matume thiini wa thiririka. Amire yari kwa kioria terere. No si utare akiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Handũ ngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede arairaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria Wakarede wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarede thĩinĩ wa Inoro FM. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na Joy wa Masharia. Ndumomoga yoshia inagore Mothongoshi wa inagonea Utiaria na kamwe kwe utereria Nyando ya mohiki agacema Umuthi uyu nio munyonyi Mushati ũgĩtuĩka kambaika Karoli gitare fashoni ngũkwĩra Umuthi uyu thutha no tũthiũ. Wakwara indonia kĩare wega Etemani etakia mũgũnda Namenye kũrĩo waini ateremo Ainũke iromo ciake cinie Gĩcamani ni gwĩkenera Irobunduka hinge ciothe Nĩgũkaga gĩtakĩra irio korage Mũrĩ witũ nĩũkomereirio.
bingo shokone thitima Megamba tingenere oe Tiangene hawo uteirie Na kemo kamushia raida morango Jabayo kande kararenja Enda kauro Ndakararaja Mudhuri Yeah Mefira na tia ke haro Kidio minge ni kore siana Togeni kuona siana nini dhiko isi Makeu atene balundi Toni andone maigira igoti Idakasha tuekira imamo Ona itoe mono na jugende orathi Urea veriro atene okainga Ni orathi Shanga de tokodo Joy agoro na gekari Neko igane tenda Masio na ienya Ngadana sheidi mane inya Mokwana mage kuege dori Kana mokinyere wanjamba Matoe kana shuma Yayo eguseti Meshinyu agona madha Thank you, Daddy. Yeah. Yeah. Joy wa Macharia. Rone Brandini. Chamora. Narodiete. Wega. Rwetagwo Duma Mogoyo ronerwa latest kuma kurega itogwe ciarira Joy wa Macharia igwa Joy never right wa mother. Good afternoon Okay Duma Mogoyo shaina gore Modongo shiwa inagonea Utiaria na kamwe kwe utereria Nyando ya mohiki agacema Mothio yo neo munyonyi Mushati ogetweka kabaika Karori gitare fashoni ngokwera Mothio yo bubano tothio Igwa Taigira githaine kia mwisho giathiririka Friday edition na nane Friday ya tariki 16 mweri wa Januari mwakani wa 2026 Wanyukohana atia ni githaa kia muthukomi giki Namenye koreo waini ateremo Ainokeiro mosia kesini Nashamani ni gwekenera Irafundo kainge siothe Nego kagagita kira irio korage More vito ni ukombere irio Egithaa giki muthikiriria haria hothe uri asanti sana ni kwenda gucagura na gutuina FM session yako kona thoko itiganite thoko ya Wangige egacienda goreti thoko-ini namna gani kawa West kawa ndani kawa sukari thoko-ini kohana atia egithira thoko-ini gwe sawa kundu gwetagwo Ruiru theka Kigate Makongeni koguo theko hana atia wa matha Kiambu County hado ya Roma yes sir. Kodo gwetagwo Nyeri County kukohana atia Murang'a County kodo to Kirinyaga County Embu County Embu kovana atia by the way. It's been a while since we talked in our mother tongue. Atariye thogo tamuebu. Aza kare. Aria thogo tamuebu. Hapana. Aria bogeithia muebu na githungu. Aza geithia muebu na githungu. Ndiko mukaithia. Aza mukaithia naku. Hapana. Ambukaithia. Mukaithia na Kiambu kana githungu. Na githungu. Na githungu. How are you doing? They have been a while. It's been a while before you spoke our mother tongue. Embu County salimika sana. Toka malaria made. Malaria mode. Kiambu? It's been a while. It's been a while. Malaria. Malaria Kiambu? Kiambu. Sawa kidogo tu nijicompose.
Boshi wainagonea utiaria na kamwe kweutereria nyando ya muhikia Vaza muthio yo neo Etago Joy wa Macharia Yakageta ile kevu Urauga ko edi Wanataka kevu Yataraire Emodo wa Embu Yana modo wekodo gwetagwo Embu County muthikiriria uratuthikiriria kuma Embu County igira kwa 22989 yes okay ta mundu wetagwo Ronje kuma Ciakago mbere arauga ngetheria andu othe a Ciakago iciara mutuovori kundu gwetagwo Soko Mjinga mekare mutambori sana na nona Mujinga andikite Munjinga etagwo Soko Mjinga musonge Soko Mjinga musonge Ndroka nao muthe tutingimaga twariye muikari wa Embu gitagwo Kiembu no ni wageithio ni kagenyi mari ni ndageithika sana reke njoe kamweke gaka handu-ini handu akabebero kwendera kamande wa Kioi uhoni wa naihenya ndagitari ni kurigita nake Ngai akahonia etagwo Kanyange kuma kundu gwitagwo Uthaya. Thank you so much Michael Degwa aka waru kuma barabara-ini rungu rwa Mutinya Mashaki primary mutambo-ini wa Karindi na Kamonde bado na wapata loud and clear ucio ni kuhora amoya ona mundu gwitwo Olivia Kefasi haha ni aranjira ngugeithie thank you na mundu gwitwo Macadams Nyaga Gicofi thank you ona mundu gwitwo Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairo ona mundu murataitwo gwitwo Recho Jenga from Iraq Baghdad thank you ona mundu ugwitwo riri Boni wa thimu wa kuria engineer asante ajira ngugeithio nake ona ni wageithio ni Gloria kundu gwitagwo Muranga Koibe anasomea vitu Ramji form 4 ni ndageithika asalimike sana I am Lineta salimia Kamode hapo Kamode waku ndigitira cai wa mwana ona kabango bebesha oge na makai meri etagwo Miri Kajabini ndageithika na nwageithio ni Pinky Pesh na raugo nake na gake ka mieri iri ati ndageithio ni Pinky Pesh arenda ati Pinky Pesh ajira ngugeithie sana okay nwageithika wega bas wega na mundu wega igita wega ta wega emwecimu turari nake ira murata bitu muno wa kuria gugwitwo Jabini ajira ngugeithie na ni ajirire ni akoretwo riri ni akoretwo na maundu maingi areka kuria ni MCA wa guthukio mucori wa Kanyange kuma Uthaya ageithike sana etagwo Honorable Patience Manga ni nominated MCA Gathara Ward Kinangop constituency Nyandarua County akoretwo na foundation ya kuhurana na njohi cia ibango etagwo Patience Manga Foundation etagwo Patience Manga Foundation na ni arabanga riri a walk iria gakorwo ikiambia mweri 5 nginya 30th January nginya 30 gwiciria ni mweri uyu ungi kuma kuria engineer nginya kuria mwena Munyaka na kugwa athi uguo ni foundation ni akoretwo akihurana na njohi cia ibango na njira nene muno na aranjirire atiriri bara no ti hindi ambiriria na ti hindi na ndekumikinyia muico ni tondu onake ni akoretwo na victim umwe warirwo ni njohi icio cia ibango riu ri mutumia ucio akoretwo akihuthira mucara wake gukorwo akimonita agithomithia atumia agathomithia yuthi ageka maundu maingi na riu foundation ino ri arenda ikorwo igikinyira mwana wothe urire njohi-ini madawa-ini maundu-ini maguku magwika magwitukania na ndawa cia gwitheca njohi cia ibango kingi kihuthiragwo indo icio ciothe cia kurefia ndawa ciothe cia kurefia na ranjira atiriri ngwire ucio niguo ndu uria uragia andu muno drugs and substance abuse dio iyo ni ndu yo etagwo drugs and substance abuse iyo riu aranjira ucio niguo ndu uria akoretwo akihunjia muno na tunginyitanira piu Kenya yothe na aria meja wa Kenya tunyitanire foundation ikorwo igisupportwo muno no akorwo agithie no ikorwo ikihonokia andu aingi muno tondu yo ni agenda yake ta MCA wa guthukio
agakorwo hatirĩ no ndũngĩrĩu arenda and we'll support her. It's a very good job. Reke tuge atubatarari tugakorwo ho na reke guthomerera athie na mbere na kuruta wĩra ũcio mwega. We are pleased to invite members of the community, especially the youths within Gathara Ward and the Greater Kinangop constituency to apply the Patient Manga Foundation sponsored courses. Catering and housing keeping. The classes will kick on Monday, 2nd February. The opportunity is to open all genders for individuals aged 18 years and above. Akoragwo wehothagira by the way athomithanagia tuhu atumia youth ke uguo na magakorwo magiteithika. Very good. So ngai agituteithia ri ona ni turi mwita guku akorwo akitondu ndu cio ni ukoretwo kigia Kenya no problem na community asalimike sana. Yes. Wajeta go patience Manga na ndathimithia kana gake no ni koe ngurani ya has na have nitiguo ni mwako gutikira githaa gĩaku kĩa mbeca mũthikĩrĩria kũndũ gwĩtagwo changamkia Chrissy mũthikĩrĩria tũtigĩtie ndagĩka ata 20 ũguo peke yake tũgwĩtire mbeca tuga tũkwenda hotani erĩ o mũhotani ciringi 10,000 no ũkorwo kũingĩra gĩthaa-inĩ gĩkĩ nĩkuo ũkũnengera mbeca we nĩ ũgeretie gũcokia kĩũria kĩgĩmainie na Inooro FM amemerekia arĩo hamwe na tabarĩra ciarĩo we nĩ ũrikĩte mwena ũcio tarika kuo na ukorwo we nĩ tũkũhinga gĩthaa gĩkĩ mũhotani wĩ mbeca-inĩ na twauga nĩguo ũgerie mũnyaka waku hũra namba ĩno *236*2 ũguo peke yake ni ugakorwo gicokia ciũria nyingĩ torĩa gũkũhoteka ndagĩka ici itigarĩte rĩ mũndũ no aingĩre kuo arike acokie ciũria na akorwo nĩwe ũgũkorwo mũhotani. Very good. Then no tũhũrĩre mũndũ na atwĩre rĩngĩ na ahũrire na ageririe na ndagĩka 40. Very true. So it is never late. Wĩragwo the last minute can save a man. Nĩ wageithio sana nĩ wakarĩndie kũndũ gwĩtagwo Ndenderu atĩ wakarĩndi nĩ wageithio nĩ Mwangi Ndenderu kaumire gũkũ nawe na wakarĩndi ni kama na kuanga mavitu Friday kwanza Friday ni ndietekagia ndĩtĩkĩtie Friday ukaga wewe mũthĩ akiri ndamenya harĩa iri ngoragwo ndema things akiri ciaku irahũra ũkĩhũrĩrwo nĩ cutie Citizen aici ũraigua tarĩ cutie ũraria na muthenya wĩkuru emomero haha harania kwania Reverend Father Patrick Waweru Njorogeri nĩ akũgeithia mũno nake mũtambo-inĩ nĩ ndageithĩka na nĩ ũrageithio nĩ rĩrĩ ndikuria kwa 22989 Sami kutoka Nakuru tuko ndani sana. Salimia Wanyoikes family wakiwa Elbagon mwena wa Moro Panuel Wainaina Karatina University. Asante sana wa muthoni wa uji kundu gwitagwo Kirere mutambo-ini ndageithika sana na mundu gwitwo Jeff Boss ajira ni atuthikiriirie na ni akugeithia sana no araigua kiugo guo rauga adirauga atia ni ageithia Jeff Kuria ajira mitambo-ini na ni atuthikiriirie na ono guo no waigua uhoro igie mumero waku uri orania kwania roho safi etunde kundu gwitagwo Ebukia Jokoma ati aturauga atia ni ndakwira uhoro wa Jeff ndumiriri ya Jeff ni akinya Jeff Kuria Boss ni wako ndumuye ana hau no aigua ni ndagoka na muikarĩra gĩikaraga tokete wĩra andũ mariganĩrwo nĩ andũ wari atia ni Jeff no wako nducio we waka Ngai emwe ndatara ti mũru Ngai nona mũndũ wĩtagwo Mwaniki Thoita ekũndũ gwĩtagwo Mũiga ni akugeithia sana na rĩ rabatara gwĩkwo facial ni kana ũmerie Bruveni na George Israel ni akugeithia na Susan Kife ona Esther Du ona Jathimane ekũndũ gwĩtagwo Rubies ona Jerry Shemaguka digital wake amutwira Kirinyaga Jerry wa Gathuri kuma Ndeia mũndũ wĩtagwo Helen Magnesius Olivia Kefa zaruga ni weekend ona Panuel Wainaina mutambo-ini ona wa Mwangi wa mitwe ri
Wamwagi wa Mĩtũ akoragwo harĩa shooters. Nĩageithĩke sana. Asante. Na mũndũ gwĩtwo Bishop Dhombe. Ona Mase Kariuki. Thank you. Jamleki Dari. Asante. Mũndũ gwĩtwo Mr. Man. Susan Kife. Othe maranjĩra megũkũ na matirauma. Samuel Maina Mataiga na George Muhia kũndũ gwĩtagwo Gatundu South. Ona me mũtambo-inĩ tuna SMS nyingĩ mũno. Tũgũthiĩ tũgĩcithomaga gĩthaa gĩkĩ ikoragwo mũno gĩkĩa macambĩki. Nĩ tũkorwo tũgĩfocus nao mũno makĩria tũkamenya nĩ ame mũtambo-inĩ na tũkamenya kũrĩa mũndũ arĩ kũhana atĩa. Wakarĩndĩ arĩria Mwembu. Arĩrikaria Embu. Nĩ ũrĩa aroria. Kaĩ ũnyire kaswiti. Thaa thita mũthikĩrĩria ina ndagĩka 29 na asante sana kũrĩ we wĩikarĩte nginya we silent listener. Thank you so much kũrĩ we. Ona watu andĩkĩra SMS ũkiuga we tunda na we mũtambo-inĩ nĩ Friday wa matha. Karoka True Miracle Baby irwetagwo andũ a Wairururu. Good afternoon. Karoka True ndĩna kĩeha ta ngũkũ thikũ ici andũ gũkengeta mararia ũru nĩ niĩ kũgĩa rĩtwa ngarigwo thikũ ici andũ mendaga atĩa. Mendaga arĩrĩa makona nĩ wathiĩtaga makambia kuga nĩ takeraga mathekaga magĩkua rota njarie mana ti maendio kũigua ũruroro nĩ rũheni wenda kũmenya menyoria ndani ndĩna twana arĩa tena kemeni na ndarathimũ inyuĩ mũkaiga nĩ ndapĩire kwanjataine mĩcere arapostire njuthi ya ngari nene na mati yake ya ngari nene na mati yake. Mam na baba nĩ mwaiguĩra taigua tũirĩtu mahendi tũrahenia nĩ tũkũhe ikeno itarĩ cigino cia kũnjitĩrĩra kwa ngoma ikeno itarĩ cigino cia kũnjitĩrĩra iherero na wara oroko na iherero nĩ gĩkuo gũtienda itherũ nĩ gĩkuo gũtienda itherũ nĩ gĩkuo njaria mana ti maendio kũigua ũruroro nĩ rũheni wenda kũmenya menyoria ndani ndĩna twana arĩa tena kemeni na ndarathimũ inyuĩ mũkaiga nĩ ndatĩire kwanjataine mĩcere arapostire njuthi ya ngari nene na mati yake ya ngari nene na mati yake. Miriam Martin Yide kama yama tondũ Jesũ arĩ mũndũ ta niĩ mamũriri akĩmamwambĩire kĩna warora wega we ũkona nĩwe iruta rĩa warĩ wa Kaini na warora wega we ũkona nĩwe iru ũrĩa warĩ wa Kaini. Andũ awe iru maũrwo faini we jaji nĩwere fama redikan nĩwere fama redikan njarie mana ti maendio kũigua ũruroro nĩ rũheni wenda kũmenya menyoria ndani ndĩna twana arĩa tena kemeni na ndarathimũ inyuĩ mũkaiga nĩ ndatĩire kwanjataine mĩcere arapostire njuthi ya ngari nene na mati yake ya ngari nene na mati yake. Taine tũirĩtu mahendi tũrahenia nĩ tũkũhe ikeno itarĩ cigino cia kũnjitĩrĩra kwa ngoma ikeno itarĩ cigino cia kũnjitĩrĩra iherero na wara oroko na iherero nĩ gĩkuo gũtienda itherũ nĩ gĩkuo gũtienda itherũ nĩ gĩkuo njaria mana ti maendio kũigua ũruroro nĩ rũheni wenda kũmenya menyoria ndani ndĩna twana arĩa tena kemeni na ndarathimũ inyuĩ mũkaiga nĩ ndatĩire kwanjataine mĩcere arapostire njuthi ya ngari
nyakarine na matia, nyakarine na matia. Miracle baby, yama. Karoka true, the real deal. Matomat, Amoliga, Tabao, Wakwero, Kunyamoliga, Tabao, Paris Studio, Amoliga. Karakatu, Miracle Baby, adwawaire. Gaitheka sana muretagwo ndegwa ekondo gwetagwo Embu County, a place called Karurumo. How are you akarede? Akamonde muyaro twiyaro sana, twi sawa by the way. Twi fiti tena sana, mwikari wa Embu County, mwikari wa Kianjokoma, mwikari wa Runyenje, mwikari wa Mbuvori, mwikari wa Ngovyo, mwikari wa Kamuthatha. Oka Jamara Iga Thaa mũgwanja mũthikĩrĩrie tigetie ndagĩka. Kethia andũ a Embu naku ai onawe ndematia kukethia mwĩra wĩ mwaro. Aya, wekondo gwetagwo Gacurĩrĩ mbere tuko locked aketheka wa Karindi na Kamonde twaketheka sana. Atuga mwikari wa kondo gwetagwo Embu County aketheke sana. Matura matiganĩte ma Embu County twakethia mwikari wa kondo gwetagwo Ngovyo, twakethia mwikari wa kondo gwetagwo Kieni, kondo gwetagwo Runyenje maketheke sana, kondo gwetagwo Makengi maketheke sana, Karurina kondo gwetagwo Itavua Gatondo kou kwonde nginya Kangaro maketheke sana. Tuthie nginya kondo gwetagwo Mbere nitwakethia mwikari wa Gacurĩrĩ ni aketheke sana, mwikari wa Gatondo, mwikari wa Ciakago, mwikari wa kondo gwetagwo John Bosco varia Kangonde wanake aketheke sana. Ikethia atetieri kondo gwetagwo Embu kangethie mubunge wakwa etagwa Mukonji igwe baretwa Rwa Manyata Mukonji kethia onge no ngethie governor Cicere Mbarire ni gavana wa Karindi, ni gavana wa Embu County aketheke sana. Wangethia wa Muthende wanake akethekere vo na Newton Karish wanake no muteti wa kondo gwetagwo Embu County. Kethia irafu igire no angethanie kondo gwetagwo Winter Villa, no angethanie kondo gwetagwo Billionaire, no angethanie kondo gwetagwo Java maketheke sana. Kethia kondo kwina Tũmbanyo Torumu Wenda ngethanie rumu niki ona megwe me mitamboni nye ndi gukethania rumu wandise rumu cia Embu ni wese naku ona nathie Embu mamaga mucii ndi mamaga rumu nie anakonania ria ni mwaganu ni mbise Tũmbanyo twa Embu yene Embu mamaga mucii gwetu muthatari kwenye muthatari gwetu ni muthatari by the way mbise kwa andu umarigagwa na rutarire kuna Embu kwa wakarede ni muthatari kandu kamere kamekere wa ugu mwikari wa Embu aketheke sana, mwikari wa Kameu mwikari wa Majimbo kundu gwetagwa Dallas na kuria muthatari kundu gwetagwa Blue Valley maketheke sana wanakanywa mbora maketheke sana Embu County in general ni mwakethwa ni your daughter iko sawa hivyo iko best na ngetherwe mundu wetagwa Kenjava wa Kagoto wakuma kundu wetagwa wa Kagoto Foundation erwe ngai mbere sawa erwe ngai mbere Kenjava wa Kagoto erwe kava mwena wa ngai Kenjava nime wambirire ni haire andu thiguku ni avere andu engi muno thiguku by the way Kenjava ina maundu mengi muno ekaga Embu arenda kwanza twambirie kurima makondovia ni mheshimiwa nikahate mheshimiwa ni raia tamakane muraia
kwenda ndo aembu wa uguo kenjava wa kagoto aketheke sana ameta muzamanio kama nenga wa uguo kama mawira ni say okay kenjava aindoke aina indowega kaziga noguo besa arotinge vota gutara besa no aketheke sana ni siake sieto. Thank you Maikari wa Embu County, asante sana. Tosha. Elima. Tumagangoma, tajania magare. Matukiendana, weto magare. Osendi, uzamorigo. Nabo. Turakonengera ndagika 10 muthikiriria tugwitire mbeca cia Changamkia Krisi we ni ukinyite mwena ucio nduguthuke kuo gwitagwo Changamkia Krisi hura na beno thimu-ini yaku *236*2 hash *236*2 ukurio ciuria huthu muno ciegimainie na tabarira no memerekia akindu gitagwo Inooro FM macokio ria kwagiriire cokia ciuria nyingi o ta uria ungihota ndu uria uracokia ciuria nyingi noguo rongerera mieke yaku ya kwihotanira mbeca ututware kundu gwitagwo Wigo kuria kwa Wigo ndirenda gukwira ati riu ni njira njega huthu thuri mena na matereba mena wigiririki ya ukui kuri uraheo cashback warikia thabari yaku muthikiriria wa Inooro FM no gakorwo riu ni urakorwo na ndereba mwihoke kuongi gukua mathaini ma utuko gukuire twana gukuire tuindo twaku twabata gutwarira hari urenda na kuri ngemiona no kuri gwa Play Store kana App Store download Wigo kana tumekigo Wigo kuri 20425 na wekorwo gikuona na ushamba Wigo let's go nagithio ni Jamlek Ndari nimesalimika sana Jamlek arauga tuinuke riu ona mutonyi we ndonyi auga inukai riu inukai marani umuthi ndona ndwaikara Jackie Muhambo ni akugeithia muonete by the way handu muhiuko ndamona handu Jackie Muhambo ona Alice Murigi ona Masi Recho Wajiko othe marajira meguko thank you na Kiembu na ndukiurite muno nikuroneka atiriri to guikara ni hari no ndungikimenya uguo umenda kwa navigate Embu kana ni wathikite Embu kidogo umenda kumbira navigate wenu nikiura Excellent. Namba ĩthe wĩkethia kiura X waku. Na utanageithia amatura metagwo rĩrĩ. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Muraru. Nĩ twagwetaga Curĩrĩ, Makema, Macanga, Mũtuabarĩ, kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩti-rĩ, Ciakago, Rĩandu na Kĩthĩmu maketheke sana. Maketheke sana. Na mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Keyboard nĩ akũkethia. Ndageithĩka. Ona Choba Junior. Ona mũndũ gwĩtwo etagwo rĩrĩ ũyũ. Etagwo Hai Kamonde, ciendarigweretwo nĩ message andũmĩra. Embu gwĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ gwĩtagwo Kĩbũgũ, Kathangarĩ-rĩ, Manyata, Kĩanjokoma, Mũgũi, kũndũ gwĩtagwo Kanja, Iriarĩ, Kathagerĩ, Kĩgumo, Iciara, Kanyuambora, Karurumo, Ũgweri, kũndũ gwĩtagwo Rũnyenjesa, Kĩbwe na Embu County in general. Ũmũthĩ nĩ maigua nao. Nĩ maigua matambũrwo. Inooro ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ magĩũke tũgoce rĩu tũkiumagara mũthikĩrĩria. Igua. Good afternoon, goko ne kwa Inooro jetagwo Bakaresh. Na nije jetagwo Kamonde. Na thank you. Haria hothe uri gutwenda gutucagura na gututua session yaku Kenya na Korea na Kenya. Makofi ya juu.
Asante sana. Atakuwa Lusenganga. Rutakuwa ni kwani rada kwani ile ruru. Tunamalizia. Hallelujah. Mũgwanja mũthikĩrĩria gatigaria ndagĩka 14 peke yake mũcio tukinotana Inooro FM na mũikari wa kũndũ gwĩtagwo Nyeri County ageithĩke sana ikorwo wĩ kũndũ gwĩtagwo Nyeri County nawe ũgeithĩke sana matura matiganĩte ma Nyeri County na ginya constituency itiganĩte cia Nyeri County na kwĩrĩa Nyeri nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Ithe Kahuno nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Agũthi nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Mũtwe wa Thĩ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Icamara ũguo othe nĩ Mũkũrũ-inĩ Nyeri County nĩ kũrĩ ginya kũndũ gwĩtagwo Gatura ona Gatura ĩrĩ Mũkũrũ-inĩ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Mbariahiti ona ĩyo ĩrĩ kũu Mũkũrũ-inĩ Mbariahiti maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Minister Badi kuga thirikari nĩ heanĩte gũkinyanĩria ngirimiti ĩrĩa yekeranĩire na Raila Odinga. Mwĩkũĩrwo wa mũthia cira-inĩ wa Shakahola gũtamania ũira wake ũmũthĩ. Na maumĩrĩra ma ithurano cia Uganda kuonania President Museveni atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ igana rĩrĩ ũtari wa kura ũrathiĩ na mbere. Macio na mangĩ maingĩ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa mũgwanja rĩa tigarĩtie ndagĩka 11 nĩ tũkũmenyithio nĩ Aunty Fidelis Wang'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Basa, please check the number. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrakorwo tũgĩtanĩra mbeca cia Changamkia Crazy. We ũgũthakĩte, we ũkũgeretie, we wetwo mũndũ gwĩtwo Boniface Waweru nĩwe tũracaria. Boniface Waweru namba yaku ĩkambĩrĩria na 0724 ĩkarigia na 65. Ũcio nĩwe tũrahũrĩra thimũ thaa ici eta mũhotani wa mbere wa ciringi 10,000 mbeca fari. Ũmũthĩ nĩ Friday, tũingĩrĩte weekend, tũkorwo tũgĩthiĩ gwĩkenera. Nasikia fiti. Nyendete Friday. Wageithio nĩ mũrĩmi wa Gĩkomba. Ona Dan kuma kũndũ gĩtoke na Ngobu. Wa Karĩndĩ mani nduice maũndũ. Nĩ ngena. Atĩrĩrĩ. Wa Karĩndĩ. Oh. Yes, Boniface. Kwa mũno wa Karĩndĩ. Kana atĩa? Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Nĩ thauti wamenya kana nĩ namba ya Inooro wĩ nayo? Ndĩ mũthikĩrĩirie haha ũrĩa mũragĩcanjamũka. Oh. Ndakĩigua ndakĩgwetwo atĩ nĩ mũrenda kũhũrĩra thimũ. Very good. Nĩ ngerangagia Inooro mũno mũcangamũka na Crazy. Wĩkũ? Nĩ ngoragwo handũ etagwo Ting'ang'a Kiambu. Okay. Ting'ang'a ĩ constituency ĩrĩkũ? Kiambu County. Nĩ kwa mũmbunge ũrĩkũ? Wa mũmbunge witũ. Wa
Mashua aidha. Ndamuona. Wamuona. Wekaga atia kou? Niye uko jikaraga uguo ithuĩ ni aria twa credit aya tutora uko meti. Aya. We fafa. Niye ndi mundu advance kumiaka. No akiona Ngai ni akuririkana ni kwenda Inoro. Muno Ngai ni anyendete na ni kumuhoya maita maingĩ. Riu we no nginya ngwarĩrie ndĩnyihitie? Tondu ũkĩrĩa wa. Nĩ ũkaria na Kamonde? Muno Kamonde. We thayo. Nĩ kwega rĩu nĩ mwandu arake Embu-inĩ. Wega rĩu nĩ twamba twakũbuguthukia kũrĩa Embu. Na twacoka twarĩkĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ nawe na ciringi 10,000. Thank you muno. Changamkia Chris. God bless you daddy. Thank you very much. No geithia family ya? Nĩngũmageithia. No gĩa na mwa. Ongo icio nĩ marai ona nĩ mathikagĩrĩria Inoro mũno. Ndũkĩmageithie magwete mĩtambo-inĩ makũigue. Nĩ family yakwa ya Waweru. Eren Wairimu. Esther Wanjiku. Michero Wairimu. Sami Gathega. Nĩ aingĩ. Ega. Thank you, Papa. Thank you. God bless you. Thank you. Thank you. Na inye mũrathimo. Thank you. Enjoy your weekend. Ena beso cio. Ciana indo. Igwe mũtambo-inĩ. Na ntwa disbus already. Wega. Hena mũndũ ũngĩ ũretwo Solomon Akuria Ng'ang'a. Yes. Onake nĩwe ũcio ũngĩ wathiĩ na ciringi icio cikĩgĩ? 10,000 icio cia kũrĩkĩrĩria. Bases. Hello. Hello. Toko ni wa Njohi wa Kigogo-inĩ. Hello. Okay. Usi ati wa Njohi. Menya wa Njohi rĩu darling. Wa Njohi rĩu nĩ areka atĩa? Areka atĩa? Hello. Wa Karende. Wa Njohi. Otieno wa Kigogo-inĩ tondũ Nyereka mũtangwetaga. Tũngĩriganĩrwo atĩa ũkũgweta baba witũ? Ngai na kwani ndigwetagwo nĩkĩo Gĩkũyũ waugire. Wamũndũ gwĩtwo Kamase. Ũyũ nĩ mwana witũ. Ndĩkuona ndĩyometie na mwathani. Ona ciathira kara mwana witũ. Ona ciathira rĩu Ngai arĩa ũgĩte-inĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai rĩ. Noguo. Tũtiĩkũratwo nĩ tatĩ. Na Ngai ndatiganagĩria andũ ake. Nĩwe nĩndĩramũigua hau mwena DJ. No njiguaga nĩtanaga hau ĩ. Niĩ kwa tondũ we ndiumaga Inoro. Rĩu Ngai arĩa ũgĩte-inĩ reke nyambe ngwĩtire mũndũ gwĩtwo HSOGW Pakiũ nĩ mũrĩigua wa Njohi witũ. Na mũndũ gwĩtwo Michael Njogu othe ndĩmere atĩrĩrĩ. Moke haha nginya Maina wa Magũrũ na ndiagaga njugaga ndirĩ ũiru ndĩmere gũkũ mbeca nĩ nyingĩ takĩ. Thank you baba. Koguo tũgũthiĩ harĩa ha Changamkia Krisi. Changamkia Krisi tutonge gutonga ni wa Kigogo-inĩ Inoro. Thank you baba na nĩtũkwendete mũno. Ndarenda handũ angĩikara orio kana. Ndarenda ũndũ ũngĩ ũka no menya nĩ akũũria. Akamenya atĩa. Nĩ ũkũũria kĩũria. Nĩkũũnga. Kĩgemaine na umucio. Aca ndingĩmũria. Mũndũ endagira mũndũ mawega. So when you hear someone is suffering you don't have to start maybe talking about the things that to nginya tutire tukiumbũrania kĩronda nĩ gĩathara gũitĩrĩria cumbĩ wega mũturi wa mũirũ nĩ gũkaroka haha mũturi Lazaro nĩ Simon Kamonde rwĩtagwo honokia baba. Nĩ rũthiĩte wega wa Karĩndĩ ndaroreria mũthenya ũngĩ. Ndona nĩ rwambatĩtie na 75,000 views 75
75k 75,000 views ni rwega muno. It's a beautiful song. Thank you. Njodaga team ya thiririka team ya Inoro ri igithie YouTube ni kuona Simon Kamonde caria rwimbo rũu rwĩtagwo honokia baba reke rũkinyie views ngiri igana rĩmwe. It is possible, it is doable. How are you my brother? Ndio na oru kohana atia atia na oru ndakena nĩ gũkuona na inde rĩo kuo agacokeria Ngai na ndakena nĩ gũkuona ona gũkũigua na ndakaikenera mũno mũno mwathani nĩ Ngai mwana nĩ ũndũ wa Mr David tondũ nĩ egũkĩgĩa na kĩngĩ gĩtũ nĩ wĩiguire nĩ ekũgĩa na kĩmbĩci nĩ ekũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩbĩci gĩbĩci kĩngĩ ũtiganu ũkorwo wĩ mũnini mũno mũnini mũno nĩ njiguire mũthuri ũcio ũrĩa arĩkĩrĩria oiga Samwaza not paratabonea kwĩra nĩ ta rĩrĩ ũndũ ũcio rĩ nĩwona ũndũ ũcio rĩu Mr David rĩrĩa ũkorwo rĩu na kĩngĩ no tarĩ tũgũtigĩrĩra anake aitũ nĩ matuĩka computer illiterate rĩu tũgũtiga atumia aitũ nĩ matuĩka ũcio ararĩ waku wakieni na nĩ erega ningĩ kũina rwĩmbo akĩina atĩrĩrĩ atĩ ngũigua na matũ niĩ na agire atĩ ngũigua na maitho niĩ na ngona na matũ niĩ rĩu ningĩ atĩ tũrenda anake aitũ mateithĩke na magunĩke matuĩke computer illiterate kũrĩa kwa Nderitũ ndakĩmenya nĩ atĩa gũgũgĩthiĩ nĩ wĩiguire ndĩjiguire mũthuri atĩ ingĩenda gũthiĩ kwĩracĩria rĩ gũgũthiĩ atĩa kwĩ Mr David na mũcwe nĩ augire atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ta mũhetũke nĩ mahinda kũhetũka nĩ mahinda rĩ na kĩoneki gĩa kũhika reke ngwĩre hau ona hatirĩ comeback nĩ akwĩra niĩ makire atĩ mũndũ wĩna mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro ũyũ ndarĩ atĩ no kũgaya atangĩgaya mũciĩ ũcio wa David aheo o wako tu akoimagĩrĩra hau agacũthĩrĩria harĩa bara ndangĩra karibu karibu nĩ ngũracĩrio no mũthuri na ndũgagĩthiĩ kũracio tandĩhĩte ngiri ithano ningĩ na inyuĩ tũgeteria hau mathire nĩ maingĩ tũgeteria hau tũkarũgamĩria igongona hau rĩu nĩ ũmwĩre arĩ hakũneange mbere yo tũne